Ciugo cia gũtũtongoria cikuma Thimo 3 na mũhari wa 9, na ikuga ũguo: Teithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Praise and worship. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Yesu ni mwema. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Yesu nĩ mwega hingo ciothe. Na hingo ciothe. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Tũhũrĩra Jesu rũhĩ. Nĩ tondũ twĩ mũbango-inĩ wa Mwathani. Haleluya. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩkũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gĩkũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, gĩkũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wĩhonokio mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wĩhonoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, wĩhonoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Asifiwe Bwana Yesu. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario. Wĩ mũnene Ngai wa Nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai ũcio mũnene nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Mwene hinya nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ũcio mwene hinya nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Haleluya, pigia Bwana Yesu. Hallelujah. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ rĩrĩa thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyoke. Yes, Jesus. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe Ngai. Wĩkaga maũndũ mothe Jehova Ngai na gũtirĩ ũrĩ we. Nĩtwagũtĩĩa Baba, nĩtwagũtĩĩa ũmũthĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe Ngai. Tondũ wĩ ũheani wa indo ciothe. Gĩkĩ Ngai, tũkiugaga mwana nama nama nĩwe mũtũrũĩrĩri Ngai. Nĩwĩkaga maũndũ manene Jehova, na nĩwe tũreterera ona marĩa tũtahingĩirio Jehova. Tũraroria maitho maitũ na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ no ũkũmeka Ngai. We worship you, King of all glory. Twagweterera Mwathani, twagweterera Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩwe ũreka Jehova, nĩwe ũrahingia Ngai, nĩwe ũrahonia Mũthamaki, nĩwe ũrahutia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twagũthengerera Mũthamaki ũrĩ tha, atĩ tũtikaume haha ũtheri Ngai, no tũihũrĩrwo nĩ wega waku Ngai. Tume tũkuonete Jehova, tume Jehova Ngai tũkũhutĩtie Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki ũrĩ tha, gũtirĩ ũngĩ tawe. Thank you Baba nĩ wega waku. Thank you Baba nĩ ũhotani waku mũtũrĩre witũ Ngai. Thank you nĩ marĩa ũreka Jehova. We worship you, King of all glory. We worship you, Jehovah, King of all glory. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Twagũtĩĩa kĩhoti wa muoyo. Nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mũthamaki. Gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai. Nĩ wĩkaga mothe Mũthamaki. Thank you, Jesus. Yes. Wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ motũgi. Wĩkaga maũndũ mathugi. Ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ motũgi. Wĩkaga maũndũ manene. Ũkagegania na wĩkaga, wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ motũgi. Wĩkaga maũndũ manene. Ũkagegania Jehova nĩ wĩkaga, wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ motũgi. Wĩkaga maũndũ manene. Ũkagegania na ũkamakania. Iria inene nĩkĩmuonire, Jorodani ũcoke na thutha. Irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũha gĩtatũ. Heni na gwaikiraga kiri, ithingithia ona marurume. Nĩ mũgambo wa nginyo ciaku, wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ motũgi. Jesu wĩkaga maũndũ manene. Ũkagegania na wĩkaga, wĩkaga maũndũ manene. Wĩkaga maũndũ motũgi. Wĩkaga maũndũ matheru. Ũkagegania na ũkamakania. O ta ũguo twerwo atĩ maũndũ manene Ngai witũ, nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩma nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ngai Baba, nĩ tũkuonete ũgĩka maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai mwega, nĩ tũkuonete ũgĩtwenda na maũndũ maingĩ. Mwathani Baba, nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku na tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ĩĩ nĩma, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, tondũ Baba nĩ ũtũroraga na tha ciaku. Mwathani, ũgatũmenyerera maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Baba, nĩ ũtwĩkaga maũndũ mega. Mwathani, twarora mũndũ na ũrĩa ũngĩ, Baba, nĩma nĩ tũkuonaga thĩinĩ witũ. Ngai witũ, nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku na tũkarĩambararia. Ngai, gũtirĩ rĩtwa inene ta rĩaku. Mwathani, Rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩtwa mothe mũhuro ũyũ wa riũa na igũrũ Ngai witũ. Baba ũrotũũra ũgocagwo kuma rĩu nginya tene na tene Mwathani. Baba gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga rĩtwa rĩaku Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ ũngĩruta ũngĩtũruta mathĩna-inĩ marĩa tũkoragwo namo tiga rĩtwa through rĩtwa rĩaku Ngai. Baba nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrarora rĩtwa rĩaku Ngai na tũgagũtũgĩria mũno Mwathani. Ngai witũ ithuothe nĩ tũraiga baba atĩ wĩikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ Mwathani, atĩ nĩ ũrĩtũtongoragia Mwathani, nĩ ũrĩtũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru Mwathani. Baba nĩ ũrĩtũheaga kĩrĩa gĩothe tũrĩkũhoyaga Ngai tondũ nĩ ũtwendete twĩ ciana ciaku Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci baba, tũkiuga atĩ nĩma nĩ tuonete guoko gwaku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Baba gũtirĩ mũndũ ũtangĩraha ona arĩ kaũndũ kamwe Mwathani ũmwĩkĩire Ngai. Nĩ ũtwendete baba nginya gĩkinya hĩndĩ ũkĩneana mwana waku Mwathani wa mũmwe baba ũkiuga ambwo mũtharaba-inĩ Mwathani, nĩgetha ithuothe Mwathani tũkagĩa muoyo wa tene na tene. We uplift your name high Jehovah, na tũkaiga nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wega waku ũturagĩra ta mbura Mwathani, nĩ tũwonete Mwathani na mũndũ wothe nĩ mũira wa kuga atĩ nĩ wagĩrĩire Ngai. Baba ona rĩu nĩ tũracoka kũhera mehia, tũkũhera mehia maitũ ithuothe arĩa twĩ haha Mwathani, ona arĩa matarĩ haha Mwathani, kũrĩ o mũndũ wĩkĩte maũndũ mamwe kana marĩa mangĩ matangĩgũkenia Ngai. Baba nĩ twĩragwo twatumaga kũrĩ we nĩ kwaga ũmenyo Mwathani. Ngai tũhe ũmenyo ũcio nĩgetha tũtigae gũtuĩkaga a gũkũhĩtĩria Mwathani. Ngai mwega nĩ tũrahoya, nĩ tũrahera mehia nginya ma andũ arĩa matarĩ haha Mwathani. Ngai witũ he mehia twĩkĩte nĩ kũmenya Mwathani, mangĩ tũgeka tũtekũmenya Mwathani, ona mangĩ tũgathugunda na ngoro citũ. Baba nĩ tũrahera mehia maitũ. Hangĩkorwo he ũndũ ũngĩtũma Mwathani tũtigagũkinyĩre Ngai, Baba nĩ tũrakũhoya ũtũrekere. Mwathani tũiguĩre tha Ngai, tondũ thaa ingĩ twĩkaga maũndũ nĩ kwaga ũmenyo Mwathani. Tũiguĩre tha baba, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ anyihĩre, thaa ingĩ nĩ tũthiaga tũkanyihĩrwo nĩ maũndũ Mwathani, tũgekora tũgĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwathani angĩkorwo he ũmwe witũ wĩkĩte ũndũ ũtaragũkenia Mwathani, nĩ tũranyenyekea baba na tũgakũhoya ũtuohere Mwathani. Tuohere mehia maitũ Ngai o ta ũrĩa ihoya rĩaku riugaga Mwathani. Baba na wona watuĩka ũguo Ngai no tũrĩikaraga tũgĩkwĩraga nĩma nĩ wagĩrĩire. Hamwe na ũguo Mwathani, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani. Baba nĩ ũhonetie andũ aitũ Mwathani, nĩ ũgitĩrĩte andũ barabara-inĩ Mwathani, nĩ ũtũhete rĩera rĩega Mwathani. Baba ona nĩ ũtũhete kanitha mwega tũrĩũkaga gũkũgocera Mwathani, ona ũgatũhe ciana Mwathani, ũgatũhe athuri, ũgatũhe atumia, na ũgatũhe indo iria ciothe citũkenagia Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho na kũrĩ we Mwathani na tũkaiga baba nĩma we nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani twĩnyihĩtie, tondũ nĩ tũĩ thaa ingĩ ona nĩ tũrigagwo ciugo iria tũngĩtũmĩra tũgĩkwarĩria baba, tondũ ũnene waku nĩ ũtũkinyagia handũ ũgatũkĩria hinya Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ baba kuma gĩtina kĩa ngoro citũ. Hamwe na ũguo Mwathani nĩ twarehe kanitha ũyũ witũ wa PCA moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ kanitha ũtũhete wa gũkaga gũgũcokeria ngatho baba, ũgatũhe mũtungatĩri witũ Reverend John O King of Glory. Baba nĩ tũrahoya ũmũririkane na bamĩrĩ yake agĩtũtungatĩra Mwathani. Nĩ tũrahoya ũtwaranage nake Mwathani, muongagĩrĩre hinya o mũthenya Mwathani. Ndũkanereke mũthenya ũno ũmwe baba akanogio nĩ wĩra waku Mwathani. Mũrathimage Mwathani ona ũgima wao wa mwĩrĩ na bamĩrĩ yake Mwathani, tũrahoya ũmarorage Ngai. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩ andũ angĩ maũtongoragia Mwathani. Nĩ tũrĩ na elders, nĩ tũrĩ na deacons, nĩ tũrĩ na group leaders Mwathani. Baba nĩ tũrahoya onao ũmaririkane, marathime Mwathani na ũmongagĩrĩre hinya o mũthenya magĩtungata wĩra ũyũ waku Mwathani. Ndũkanareke mũndũ akanoga mũthenya ona ũmwe Mwathani. Mahe hinya ũrĩa baba ũrĩtũmaga kanitha ũyũ ũthiĩ ũkũrĩte Mwathani, ũthiĩ ũkũrĩte to greater heights, O King of Glory. Baba nĩ tũĩ we nĩwe ũheaga andũ ũtongoria. Ngai mwega nĩ twahoya ũmamenyagĩrĩre. Kanitha ũyũ no ũrĩ nginya andũ angĩ maiga igũrũ harĩa Mwathani. Baba ũyũ no nĩ tũrahoya ũmagitĩre Mwathani, ũmahe hinya wa mwĩrĩ na ũmarathime Ngai. Hamwe na ũguo Mwathani nĩ ndarehe acirika othe a kanitha ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Baba ithuothe tũkire gũkũ twĩna mabataro matiganĩte Mwathani. O mũndũ ndangĩaga either gũcokia ngatho kana kũhera mehia make kana ũndũ ũrĩa wothe angĩenda gũkwĩra mwathani. Maririkane mwathani, ndũgetĩkĩre mariuma gĩikaro gĩkĩ baba ũrĩa mokire. Hutia mũndũ no mwarĩrie na lugha ĩrĩa angĩelewa Ngai witũ, rĩrĩa marĩtuĩka a kũheo kiugo mwathani, mũndũ ainũke akuonete mwathani. Ngai witũ, ona nĩ tũraririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya watũheire. Baba, nĩ wĩragwo nĩ bũrũri wa ũkĩ na iria mwathani, na nĩma nĩ ngwĩtĩkia nĩ bũrũri wa ũkĩ na iria Ngai. Awa mũthingu, tũgĩcoka gũtongorio nĩ president witũ, nĩ twamũrehe moko-inĩ maku mwathani. Mũririkane Ngai, at this moment kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere Ngai, no mwathani twĩragwo thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Awa mũthingu, nĩ tũretĩkia atĩ bũrũri ũyũ no ũrĩkinya wa kũrũgama na tuge ĩĩ nĩma nĩ tũkuonete Ngai. Ririkana ona mũnini wake Ngai, rĩrĩa mekũruta wĩra baba, ĩtĩkĩraga magaikaraga thĩ makagĩa ndundu ĩmwe mwathani, na magacira ũhoro wa bũrũri ũyũ mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa kwagĩrĩra Ngai. Hamwe noguo nĩ marutithanagia wĩra na magovernors, senators, women reps na MPs nginya MCAs mwathani. Ngai witũ, nĩ tũrahoya andũ ũcio matuĩke a kũgĩa gĩikaro kĩmwe mwathani, macire o maũndũ marĩa mangĩguna bũrũri ũyũ mwathani. Baba, reke tũtige gũtindaga tũkiuga economy, economy o mũthenya. Ngai mwega, wona mekĩra leadership ĩrĩa yagĩrĩte, rĩu nĩ rwĩmbo tũtarĩinaga rĩngĩ Ngai. Baba, maririkane no mahe hinya mwathani. Reke mamenye twamathurire hau mwathani nĩgetha makaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Reke o mũndũ o mũndũ agaikaraga thĩ hwaĩ-inĩ akeyũria nĩ wĩra ũrĩkũ arutĩire bũrũri ũyũ mwathani. Hamwe noguo mwathani, kũrĩ andũ arwaru me mathibitarĩ, kũrĩ ona angĩ me mĩciĩ-inĩ mwathani, matarahota nginya kuma itanda-inĩ Ngai. Awa mũthingu, we nĩwe ũhonanagia baba. Nĩ tũretĩkia atĩ mwathani macio no magerio manini na Ngai no ũrĩtuĩka wa kũmahonia. He mandagĩtarĩ marĩa mamarigitaga Ngai. Awa mũthingu, nĩ tũragwĩta ũtuĩke wa kũmahutia mwathani, mahe ũũgĩ ũcio ũgũtũma mwathani mamenye harĩa o mũndũ arwarĩte, na nĩgetha macoke gũtuĩka a gũcoka mĩciĩ-inĩ yao mwathani. Maririkane Ngai, wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka, no waku mwathani nĩ wa kũhonania. Baba, ti gũgwatha tũragwatha, no nĩ tũranyiha na tũgakũhoya mwathani wĩtĩkĩre mahone. Kũrĩ andũ angĩ onao manyitĩtwo mwathani me korokoro Ngai witũ, kwĩ manyitirwo tondũ matingĩahotire kũgũra freedom yao, kwĩ mekĩte mahĩtia mwathani. Ngai mwega, nĩ ndĩrakũhoya ũmaririkane onao mwathani. Ngai mwega, reke matuĩke kũu mathire mathire gũtuĩka rehabilitated mwathani, na nĩ makaima kuo mwathani maganage atĩ nĩma nĩ monete guoko gwaku baba. Hamwe noguo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rĩera rĩega ũtũhete Ngai mwega. Nĩ tũrerwo nĩ gũkũgĩa na El Nino, no kũu no kũgweta kwa andũ. Baba, tũrenda wendi waku ũhinge, tũtigwĩtĩkania na ũrĩa andũ maraiga, tũgũgweterera we mwathani, tondũ twagweterera baba nĩwe ũĩ twaima gĩkĩro gĩkĩ ũgũtũtwara gĩkĩro kĩrĩkũ mwathani. Ngai witũ, ona tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera twana tũrĩa tũnini, twana ona tũtarĩ tũraciarwo mwathani, ona tũrĩa tũciare mwathani. Baba, nĩ ndamaneana, twamaneana na kũrĩ we Ngai. Twahoya wĩtĩkĩre makũre makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Kũrĩ ona youths twĩnao mwathani. Baba, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mokĩte mwathani. Mwathani, makiugaga nĩ digital, no tũrahoya atĩrĩrĩ Ngai, ona magĩthiaga digital ĩyo marũmĩrĩre digital ĩrĩa ĩranyitana na wendi waku Ngai mwathani, nĩgetha matuĩke onao andũ magatuĩka a kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ mũthenya wa rũciũ mwathani. Baba, kũrĩ athuri na atumia onao mwathani, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa baba, na tũkahoya ũmahe merirĩria ma ngoro ciao. Mena ciana amwe mena ciana ituĩkĩte cia kũmathĩnia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Maiguĩre tha mwathani, tondũ gũtirĩ mũciari ũtangĩenda kuona mwana wake arũgamĩte wega. Nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe rĩrĩa kuona mwana wake akiumagara na agĩcoka e mwega. Baba, ndĩna wĩtĩkio atĩ no maririkanaga gũgũcokeria ngatho. Maririkane na njĩra yaku mwathani. Gwĩ ciana ciĩ macukuru ma gũkomwo mwathani. Awa mũthingu, nĩ tũrahoya ũikare nao mwathani. Nyita ciana icio na guoko gwaku mwathani, magitĩre maũru-inĩ marĩa mothe mangĩkora ciana icio mwathani. Marathime Ngai rĩrĩa megũthoma mwathani, magathoma ona makĩririkanaga Ngai we nĩwe ũheanaga ũũgĩ mwathani, makaririkanaga gũcokia ngatho ona matambĩtie kũhutia karamu mwathani. Ona arimũ arĩa mamathomithagia mwathani, nĩ twamarehe moko-inĩ maku baba. Mahe hinya wa gũthomithia mwathani, reke mathomithie ta matagathomithia rĩngĩ Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga we atĩ nĩwe warĩ mwarimũ ũrĩa warĩ mũnene mũno mwathani. Baba, ndĩrahoya ona arutani ũcio makobie ũrĩa wekaga Ngai. Awa mũthingu nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Haha nĩ tũkũgĩa na mũndũ ũrĩa tũhe kiugo mwathani. Ngai mũharĩrĩrie na njĩra yaku ya mwanya. Ciugo iria gũka kũhe andũ aku mwathani, reke cituĩke ciugo cia mwanya mwathani. Reke o mũndũ wothe ainũke ahutĩtio nĩ kiugo kĩu. Mũtũmĩre no mũhe atuĩke veso mwathani. Ũmũhe ciugo iria ciagĩrĩire Ngai witũ. Awa mũthingu nĩ twakena nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Tũgacoka gũtwarithia service ĩno mwathani nginya hau ĩkinyĩte, nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũkuonete. Ona harĩa hatigarĩte mwathani nĩ tũretĩkia no ũgũcoka ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Awa mũthingu nĩ twacokia ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu mwathani witũ twahoya. Na rĩu baba witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe irio ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware mahĩtia-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Niĩ tũkũhoyaga na inyuĩ njĩtagwo Lilian wa Wainaina, niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Tũgĩũke mwathani, tũgĩũke, tũgĩũke mwathani, tũgĩũke kũhoya, tũgĩũke mwathani, tũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone, tũgĩũke, tũgĩũke mwathani, tũgĩũke, tũgĩũke, tũgĩũke mwathani, tũgĩũke, tũgĩũke, tũgĩũke mwathani, tũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone. Tuhurire praise and worship makofi mega. Mwathani agocwo. Tũtaneta ikundi gũtũinĩra, nĩ ngũria o mũndũ o mũndũ ageithie mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Secretary ndarige nĩ waigaga maũndũ matatũ no nĩ njũĩ nĩ ũgũtũririkania ũngĩrĩ ũcio ũngĩ karibu. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ. Ĩĩ. Mwaririkana kwĩ hĩndĩ tũtarageithanagia kinya rwĩmbo rũrĩa rwĩna kũgeithia mũndũ tũkaiga nĩ rwa mbano. Na rĩu tondũ Ngai nĩ atũtuire matigari make na tũkĩhota kuma gwĩ korona ĩ, reke tũgakena tũkageithanagia. Mahinda maya nĩ ma kũigua tũkĩinĩrwo na tũkwanjĩrĩria na kwaya. Mahinda maya tũgwĩta Chania B, Chania Blessed, ona arĩa me kũrĩa ũguo na nĩ Achania. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba wa Jesu nĩawarĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩ kĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũrania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesu nĩawarĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũthingu. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki wega wakwa ndũigaine ũtũma ngahonoka kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba wa Jesu nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesu ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wanguĩrĩire wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesu nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Thengio nĩ acio othe matũinĩra. Mahinda maya nĩ mahinda mega ma gwĩta karani witũ, nĩgetha atũgwĩtĩre marĩa me mbere itũ. Karibu. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Hallelujah. Praise the Lord. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake nĩ atũrehire thĩinĩ wa nyũmba yake na nĩgetha tũmũgoce na nĩ tũkwenda kwamba ku apologize gĩthomo gĩa kerĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩcereirwo hanini, tuma wendi witũ no nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani, twĩtĩkĩre ũguo kwahanĩka, nĩ tondũ nĩguo Ngai ekwendete. Mwathani togocwo riuma igongona rĩa ciana na riuma rĩa bata na koguo no nginya tũngĩtuĩkire patient maũndũ mothe mekwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku, mahinda-inĩ maya Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akandeithia na wendo wake. Nĩ twamwamũkĩra mũno tũthiĩ na mbere na gũthoma na nĩ ngwenda kwamũkĩra arĩa mokĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩao rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Angĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ no ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mgeni pengine ametutembelea siku ya leo, ni siku yako ya kwanza kuwa katika hili kanisa. Tuko na mgeni, tumkaribishe. Asanti kwaya, tukaribishe mgeni. Asanti, unaweza kaa chini, nĩ wega. Nĩ waheo kandi nĩ Asha, tũihũrĩrie marĩtwa maku hau na contact ciaku. Thutha ũyũ nĩ ũkwarĩrio nĩ our elders, ushers nĩ megũkuonereria harĩa ũkwarĩrio. Gĩthomo gĩkĩ gitũ tũratongorerio nĩ district ya Chania B, ndaigua meĩta Chania Blessed, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Mũthenya wa Sunday, gĩthomo kĩa mbere gĩgatongorio nĩ district ya Baraka, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ gĩgatongorio nĩ district ya Neema B. Na Ngai no akagocwo. Kuma kũrĩ evangelism, nĩ maratũririkania nĩ tũkoragwo na mahoya gũkũ mũthenya wa Monday thaa 11 na nuthu nginya 6:30. Naguo mũthenya wa Sunday kĩroko tene nĩ tũkoragwo na morning glory, mahoya ma kĩroko kuma 6 nginya thaa 1. Kanitha ũkoragwo ũrĩ open kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũka na kũgĩa na ihinda na Ngai. Koguo nĩ wega kũmenya ũguo na nĩgetha tuona mahinda na tũkahoya Ngai atũhe mahinda nĩgetha tũhote gũka. PCMF nĩ mararirikania athuri othe mahoya marĩa marathiĩ na mbere ma gũ-commemorate 50 years anniversary ya PCMF, na mena mahoya marathiĩ 50 days, na koguo athuri no marathiĩ makĩririkanagio they are still praying and fasting for that anniversary. Na nĩ mararirikania nĩ obici ya PCMF atĩ aciari othe arĩa mena ciana cirĩ kĩrathi gĩa kanana nĩ magacemania na officials a PCMF mweri 24 wa September, thutha wa gĩthomo kĩa mbere at the Melody Hall, na aciari othe nĩ mahoetwo magoka. Na no mararirikanania atĩ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa rite of passage ĩno ya mwaka ũyũ wa 2023, na ĩgakorwo kuo mweri kuma mweri 6 nginya mweri 18 wa Novemba, na registration nĩ ciambĩrĩirie. Koguo aciari no mambie kwandĩkithia ciana ciao iria cigathiĩ through that rite of passage. Na koguo kũraregisterwo na ciringi 500, na no wone PCMF officials nĩ ũndũ wa the registration, ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere na kũharĩrio. Na no mararirikania athuri othe ũmũthĩ after gĩthomo gĩkĩ nĩ megũcemania in the main hall, na nĩ mũkũnyuanĩra cai nĩgetha mũkorwo na ihinda hamwe thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Arĩa maima gĩthomo kĩa mbere nĩ macemanirie, arĩa me gĩthomo-inĩ gĩkĩ no mũgũcemania after this service. Guild nao maratwĩra fellowship ya mũthenya wa Friday ĩgatongorio nĩ Neema A na ĩkambia thaa 11:30. Nĩ maracoka nao officials makaririkania members othe a Women's Guild, mũthenya wa Sunday nĩ gũgakorwo na special meeting thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ for all Women's Guild members. From the youth, Sunday nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa youth gĩkambĩrĩria thaa 2:30, na all youth mentors na volunteers nĩ marorio nĩ mekũmitaga nĩgetha maharĩrie ũhoro ũcio. Na ta kanitha, kuma kũrĩ security office nĩ maratwĩhoya mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrapark ngari harĩa nja, kindly tũkaboraga ũrĩa tũrangaidwo nĩ our security team na our ushers at the same time, nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega na mũtaratara mwega. Makoragwo nao moete orders kuma kũrĩ security office, koguo rekei twathĩke na twĩtĩkĩre mũtaratara ũrĩa maratũhe. Hatangĩkorwo hena ũngĩ ũndũ ũngĩ hihi ũngĩkorwo maybe ũngĩgiria ũndũ ũcio ũhanĩke, kindly nĩ tũrehoya tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe na twĩtĩkĩre ũrĩa security team maratũ guide twĩke guo, na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Kũngĩkorwo kũrĩ na any issue, the security officers are around. Wa mũico nĩ ngwenda kwanĩrĩra bereavement. Nĩ tũtigĩtwo nĩ one of us, Jane Makobo, nĩ nyina wa Stephen Muthua wa Mugumoini South District, na meharĩrĩria ma mathiko na macakaya marahanĩka kwao Ziwani Estate residence, na hĩndĩ date ya mathiko nĩ kwanĩrĩrwo thutha ũyũ, nĩ tondũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũharĩrĩria. Ngai atũrathime na twĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Mwathani agocwo. Thank you so much, Secretary witũ. Mahinda maya nĩ tũgwĩta Elder Peter Njoroge nĩ ũndũ wa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Watoto tuje. I'm happy today. Happy in Jesus live, I'm happy because he has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy. And the day I, and the time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little child down here. Amen. Can we stand up as the children come? Tusimame tafadhali, watoto wanje, tuombe pamoja. Ah, karibuni wale mnakuja, tunaombea watoto sasa. Tuanze kwa kukariri, yani turecite kana tuge tumbure uria twitikitie. Aya, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũtitagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ atheru, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Hawa watoto wanajua imani hata na Kikuyu. Tuombe. Nĩ wega, nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe ciana. Nĩ ngerenwa, nĩ kĩheo kĩa goro ũtũhete Mwathani. Na rĩu tondũ nĩ tũharĩirie ciana ici cioka nyũmba-inĩ yaku, Baba, tũracitegana kũrĩ we, tũracihoera irathimo iria ciumanaga na kũrĩ we Baba, ikorwo irĩ igũrũ rĩao. Na ningĩ Mwathani, arĩa maciroraga, aciari na areri acio, onao tũkamahoera kĩrathimo kĩa goro kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Ngai, kĩrĩa kĩongagĩrĩra ũtonga na gĩtirĩ kĩeha. Tũrahoya atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ ũrĩa wothe wĩna mwana aroraga mwana, kana nĩ wake, kana nĩ kũhithio, kana nĩ wa o ũrĩa agĩte nake Mwathani rĩ, ũmũrathime, ũmwĩke wega, ũmũhe portion ya mwana ũcio Ngai, atĩ mwana ũcio rĩ ndakanyota, ndakahũta, ndagatarũkĩrwo, ndakaga mbeca cia gĩthomo, nĩ tondũ nĩ ũkũririkana mwana ũcio Ngai. Nĩwe Baba waririkanire Hagari Mwathani, agĩkaĩra mwana agĩkaya anyotie, na tondũ nĩ wendete ciana ũgĩtuthũra gĩthima. Ngai witũ, tuthũrĩra ciana ici ithima cia irathimo, i mũciĩ ũgacigitĩra, i thukuru ũgacigitĩra, ũciehererie ũndũ ũrĩa wothe Mwathani ũngĩtubia kana ũngĩthũkia mĩtũrĩre yacio Mwathani. Tũrathime Ngai, rathima arimũ acio Ngai, magĩthiĩ gũciruta na rũthiomi cikũigua Ngai, nĩgetha ikũmenye na ihandwo mĩri mwega Ngai wa gũkorwo i thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Baba, twahoya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ igũkũra wega na ituĩke andũ A bata a kwĩhokeka a gũtũma kanitha ona bũrũri ũgacĩre. Nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa tũramahoera Ngai witũ. Na rĩu baba magĩthiĩ kũrutwo rĩ, gĩtũrane hamwe nao na ũtũme nginya ona kiumia gĩkĩ gĩothe maikare rungu rwa ithagu rĩaku na rungu rwa kĩrathimo gĩaku. Nĩ tondũ tũrahoya na wĩtĩkio rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo owe mwathani na mũhonokia twana twetĩkia. Amen. I'm a soldier in the twende class. I'm a soldier. Thank you so much, Elder. No tũthiĩte wega mahinda maya nĩ ma gũthomerwo. Nĩ tũkũria athomi aitũ moka matũthomere. Mwathani akumio. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Thama 9 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 11. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Robert Wachira na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Thama 9 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 11. Ĩ, oh, nĩ ndĩrerwo ndĩraririkanio nĩ kinya 13. Akorwo mũkinyĩte hau no twambĩrĩrie. Thutha wa ũguo Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, thiĩ he Firaũni ũmwĩre ũũ, Jehova Ngai wa Ahibirania ekuuga atĩrĩ, reke andũ akwa mathiĩ nĩguo makandungatĩre. Tondũ wamagiria mathiĩ, ũtuĩke no ũkũmaikaria rĩ, Jehova nĩegũũkĩrĩra ũhiũ waku ũrĩa ũrĩ rũũru, mbarathi na ndigiri na ngamĩĩra o na ndũũru cia ng'ombe na cia mbũri, acirehithĩrie mũrimũ mũũru mũno. Nake Ngai nĩekwamũra ũhiũ wa Isiraeli ũgĩe ngũrani na andũ a Misiri na na gũtigakua nyamũ o na ĩmwe ya ciana cia Isiraeli. Ngai agĩgĩtua mũthenya ũrĩa guo, akiuga atĩrĩ, rũciũ nĩguo Jehova ageka ũndũ ũcio bũrũri ũyũ. Nake Jehova agĩkĩroka gwĩka ũndũ ũcio, ũhiũ wothe wa andũ a Misiri ũgĩgĩkua. No rĩrĩ, ũhiũ wa Isiraeli ndũigana gũkua o na atĩa. Nake Firaũni akĩrekania akĩmenyithio atĩ hatirĩ nyamũ o na ĩmwe ya andũ a Isiraeli ĩkuĩte. No rĩrĩ, ngoro ya Firaũni ĩkĩũma na ndaigana kũreka andũ mathiĩ. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, hakũrai mũhu wa icua na hĩ. Nake Musa aũminje ũroretio na igũrũ, Firaũni akĩĩonagĩra. Naguo mũhu ũcio nĩũgatuĩka rũkũngũ rũceke rũiyũre bũrũri wothe wa Misiri, rũcoke rũtuĩke mahũha ma ironda, moimĩrĩre andũ mĩĩrĩ o na nyamũ o kũu bũrũri ũcio wothe wa Misiri. Nao magĩkĩhakũra mũhu wa icua, makĩrũgama mbere ya Firaũni, nake Musa akĩũminja ũrorete igũrũ, naguo ũgĩtuĩka mahũha ma ironda, magĩkiumĩrĩra andũ o na ũhiũ bũrũri wothe wa Misiri. Nao ago makĩremwo nĩ kũrũgama mbere ya Musa nĩ ũndũ wa mahũha, tondũ o nao nĩmaumĩrĩirwo nĩ mahũha hamwe na andũ othe a Misiri. Nake Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, agĩkĩrega kũigua ũhoro wao, o ta ũrĩa Jehova eerĩte Musa. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Ta roka gũũkĩra rũcinĩ tene, ũkarũgame mbere ya Firaũni, ũmwĩre atĩrĩ, 'Jehova Ngai wa Ahibirania ekuuga atĩrĩ, Reke andũ akwa mathiĩ nĩguo makandungatĩre. Ithomo rĩa ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau, na Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Akorinitho wa kerĩ, twambie ĩmwe kinya inyanya. Akorinitho wa kerĩ twambie ĩmwe kinya inyanya, niĩ ngũthoma nĩ Wanjikũ wa Chege. Inyanya kuma ĩmwe. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Ahibirania Akorinitho wa kerĩ inyanya twambie ĩmwe kinya inyanya. Second Corinthian chapter 1 chapter 8 verse 1 to 8. Na niĩ ngũthoma marĩtwa makwa nĩ Wanjikũ wa Chege na ndĩ mũhonoku nĩ nduĩte matua ma gũtũrania na Ngai. Rekei tũthome. Na ningĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, nĩ tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia. Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa manene maingĩhĩte, Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ maatũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa maatuganaga naguo na ũtana. Tondũ-rĩ, Nĩ niĩ, nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩmaaheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga, ĩĩ-ni, o na gũkĩra ũguo, nĩ ũndũ wa kwĩendera kwao. Na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩo ya gũteithia andũ arĩa aamũre. Na magĩka ũndũ ũcio-rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twegereirie mangĩka, no rĩrĩ, nĩ kwamba maambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani, o na kuona kwĩheana o ene kwĩ Mwathani, o na kũrĩ ithuĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũkĩaga kũringĩrĩria Tito, atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wanyu wĩra ũcio ũtugi o naguo. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maingĩhĩtie maũndũ, O ta ũrĩa maingĩhĩtie maũndũ mothe-rĩ, wĩtĩkio na kũhota kwaria, na ũmenyo, o na kĩyo gĩtangĩnyiha, ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo-rĩ, kĩingĩhiei wega ũndũ ũyũ wa gũtugana o naguo. Inyanya na nĩyo ya mũico, ti gwatha ngũmwatha ngĩaria ũguo, tiga o kũgeria ndĩrageria wendani wanyu, Nyone ũrĩa ũrĩ wa ma. Nĩ kũmũmenyithia kĩyo kĩrĩa andũ angĩ me nakĩo. Mwathani agocwo. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Thank you so much athomi aitũ. Eh, mahinda maya nĩ tũkũrũgama ah, tũine rwĩmbo nyĩmbo iria ngũrũ nĩ 190 190 183 na iria njerũ 243 ah, nĩgetha twĩte mũheani wa kiugo ũmũthĩ harĩ Jesu nĩ ngwĩheana. Harĩ Jesu ngwĩheana indo ciakwa ndĩmũhe. Jesu ngwĩheana tũma nduĩke waku ma njiguithia Roho Mũtheru menya ndĩ waku kũna ngwĩneana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ harĩ Jesu ngwĩheana Jesu ngwĩrutĩre we njiyũria wendo na hinya njiyũria kĩrathimo ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ harĩ Jesu ngwĩheana ũthingu ũnjiyũrie gĩkeno kĩa ũhonokio goca irĩtwa rĩake ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ. Ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ithe witũ twenda kwĩheana na kũrĩ we tondũ nĩ tũmenyete na nĩ tũĩ atĩ tũtingĩhota gwĩka ũndũ tũtarĩ hamwe nawe. Ũtũtongorie na nĩgetha we Ngai ũtũtware na mbere tondũ ũguo noguo twaina kuma ngoro-inĩ citũ atĩ tũkwĩheana na kũrĩ we. Ona ihinda rĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ tũrorete kũigua kiugo gĩaku tũrenda kwĩheana na kũrĩ we na nĩgetha ũtwarĩrie Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha watwarĩria Jehova ũtũhotithie gũikara na gwĩka na gũtũũra kũringana na kiugo gĩaku na kũringana na wendi waku. Na ningĩ kinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku Ngai wa matu-inĩ ndakũhoya ũhũthĩre o ta coro na nĩgetha nginyie kiugo gĩaku o ũrĩa we ũkwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Angĩkorwo no ũhote kuoya guoko gwaku wega toya wega biũ. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Njĩtagwo Kamau wa Ndung'u na ndĩ mũhonoku ona mĩaraho ĩno. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ akoretwo arĩ mwega na arĩ mwĩhokeku. Na niĩ ngathiĩ na mbere na kũrũmia na gwĩkĩrĩra mũno irĩkanĩro ciakwa harĩ we atĩ ngũtũra ndĩmũtungataga ngũtũra ndĩmwendaga ngũtũra ndĩmũgocithagia mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa kinya hĩndĩ ĩrĩa ngarĩkia mũtũrĩre ũyũ. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga kũrũgama haha na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yake kũrĩ ithuĩ. Na he ũndũ ũmwe nderiragĩria tene hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini ngĩkora atĩ rĩrĩa ngatua kũhunjia rĩrĩa ngahunjagia ngarũgama mbere ya andũ nĩ ngatambũraga mũtumia wakwa. Ndona kaũndũ kau ge kega andũ ahunjia makĩrũgama makoiga and I have come with my beautiful wife. Kaũndũ kau nderiragĩria mũno na tondũ e gũkũ njĩtĩkĩriai ndĩmwĩre arũgame amũwĩbutu ũguo ndegũka haha. Ĩĩ kĩmũgeithĩkei wega na inyuĩ. Amen. Ngai akũrathime na amũrathime mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ mũtungatĩri witũ nĩ kũhe kanya gaka ga kũrũgama haha. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno. Ihinda rĩrĩ tũrĩ season ĩno tũrĩ nĩ season njega mũno tondũ nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩkagia mwaka witũ wa kanitha. Na tũkahingũra ũngĩ mwerũ. Na hĩndĩ ciothe tiga mwaka wa kanitha, ona mwaka rĩrĩa tũrahingũra karenda Januari, tũkĩhinga December, tũkĩhingũra Januari, gũtirĩ mũndũ ũtathiaga handũ keheri-inĩ ena maũndũ, list ya maũndũ marĩa arenda Ngai amũteithie eke. Na ingĩ nĩ ikoragwo indaihu ma, na tũkahoya mũno Ngai atũteithie. Rĩu naguo mwaka ũyũ wa kanitha tũkĩũhinga tũkĩambia ũngĩ, nĩ tũbatiĩ ona ithuĩ tũthiĩ keheri-inĩ twĩre Ngai tũteithie tũgũtungate wega. Mwaka ũyũ tũkĩwambia tũteithie tũgũtungatĩre ũrĩa ũkwenda, tũkũgocithie kinya rĩrĩa tũgatiriha mwaka ũyũ. Ũguo twĩ gĩtiribũ gĩa kũhinga mwaka na kũhingũra mwaka ũngĩ mwerũ Oktoba. Ũhoro ũcio ningĩ ũgathiĩ ũkanyitana na kiumia tũrarĩ nakĩo last week kĩa Nendeni. Kiumia kĩrĩa tũrokaga gũkũ kanitha-inĩ tũkahunjĩrio, tũkarĩrio, tũgatarwo nĩ Ngai ũrĩa arenda tũikare, ũrĩa arenda twĩke, na tũkĩiguithanĩria ithuothe atĩ nĩ tũkũ break camps, atĩ nĩ tũkwambũra hema kũrĩa tũrarĩ very comfortable, kũrĩa tũraikaraga ka mũtũrĩre wa kawaida, kũrĩa tũtaratungataga Ngai, kũrĩa tũremenaga, kũrĩa tũratũraga na excuses cia gũtungata Ngai na cia maũndũ mangĩ. Tũraiguithania na tũrera Ngai atũteithie twambũre hema icio na tũthiĩ na mbere. Na rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ he rwĩmbo rwĩho, nĩruo rwĩkuo rĩu, nĩruo rũrarĩa, rũrerwo ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya. Ũgagĩthiĩ kora ciraiga atĩrĩrĩ, nimeonana na hasira na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Hau hau chorus nĩyo ĩna key, atĩ ndĩrenda gũgũtungatĩra we Ngai matukũ makwa mothe. Rĩu maũndũ mau manyitana, gĩtiribũ gĩkĩ nĩ kĩega na nĩ gĩtiribũ kĩagĩrĩire. Na ũmũthĩ tũrenda twarie, kana Ngai egũtwarĩria ũhoro wĩgiĩ gũtungata, gũtungatĩra Ngai, serving God, gũtungatĩra Ngai. Tondũ ũguo twaiga gĩkĩ nĩ gĩtiribũ gĩa gũtungata Ngai. Na angĩkorwo we ndũratungata Ngai, na angĩkorwo we ndũkoretwo ũgĩtungata Ngai, na angĩkorwo we ndũkoretwo ũkĩmũtungata wega, ona ndũkoretwo wĩna mũbango o wothe wa gũtungata Ngai, ũkĩmenye mbere hakuko sawa, ũmenye ndũrĩ na mũnyaka, tondũ nĩ tũgũkĩigua ũrĩa Ngai arenda tũmũtungate. Na tũgĩthoma ithomo ritũ rĩa mbere, our first reading, twathoma kuma ibuku rĩa Thama, Exodus 8 kuma mũhari wa 1. Na tũgũthoma tu, reke thome tu verse ya mbere, ĩroiga atĩrĩrĩ, Then the Lord said to Moses, Go to the king and tell him that the Lord says, let my people go so that they can worship you, so they can worship me. Na version ĩngĩ yugaga, so that they may serve me. Atĩ reke reria andũ akwa, reke mathiĩ nĩgetha makandungatĩre. Ngai witũ atũmbire nĩgetha tũmũtungatagĩre. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa Ngai gũtũmba. Ngai ndatũmbire tũrĩage. He kĩũria tũroranagia na athuri angĩ handũ tũkoraria atĩrĩrĩ, tũrĩaga nĩgetha tũtũre kana tũtũraga nĩgetha tũrĩe? Tũtinaima twĩna nja njega, twanga tũrathire nuthu nuthu. No kĩmũbango wa Ngai, Ngai atũmbire nĩgetha tũmũtungatage, nĩgetha tũmũworshipage, nĩgetha tũmũrutagĩre wĩra, nĩgetha tũmũgocithagie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai witũ atũmbe. Na nĩ kũrĩ gĩkeno kĩingĩ mũno ona kũiganĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa tũratungata Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩkeno na gĩtũmaga mũndũ agĩe na thayũ na gĩtũmaga mũndũ aigue aiganĩire ta gũtungata Ngai. Gũtungata Ngai kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mũndũ aiguaga aiganĩire mũno na akenete mũno. Rĩngĩ na rĩngĩ twaneka maũndũ gũkũ mũhuro wa riũa, tũgekora tũkĩaga thayũ, tũgekora tũgĩtangĩka mũno. Ũkona mũndũ mũno ũrĩa makĩnyuaga makĩheagwo igĩrĩ, mũndũ akĩingĩra kĩrabu hwaĩ-inĩ akanyua Tugaga kũnyua nyui, agakĩnyua biũ. Ona agekora nĩ arũgirie thaa thita o akĩnyuaga. Rũciũ rũcinĩ rĩrĩa agaikara thĩ ũguo, eka mathabu kĩrĩa arahũthĩrire hwaĩ, akaga thayũ. Kinya wamũkora wobici, areyarĩria nĩ gũtara, ndarĩ na 7,000 ĩĩ, rĩu ndĩna 200. Tondũ ndũngĩigua wĩna thayũ na ndũngĩkena. Hihi hĩndĩ ĩyo ũranyua nĩ ũgũkena, mwĩna andũ hau mũgĩkena ũguo. No ndũrĩrĩkia na gĩkeno, no kũrĩũka maithori, no kũrĩũka kĩeha, no ũrĩigua biũ nĩ ũtangĩkire ngoro-inĩ yaku. Kwĩna angĩ maiyaga, kũiya, stealing, kũiya. Na maiya, ndigwĩciria nĩ magĩaga na thayũ. Ona maiya moya macitwara nyũmba, kana kũrĩa macitwara, matigĩaga na thayũ. Tondũ maikaraga makĩyũragia atĩrĩrĩ, ingĩnyitwo, ingĩmenyeka, ĩ kũngĩũka ũndũ hobanĩrio, ndagĩaga na thayũ, ndagĩaga na gĩkeno. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ oigire kiugo kĩmwe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũici na kĩo akenaga gĩakua. We ũĩ wĩihũrĩrie nĩkĩ kĩu na kĩo akenaga gĩakua, tondũ kĩ muoyo ndũĩ kana hihi no gĩkinye handũ gĩkumbũre. Ningĩ ũguo tũraga na wagagu, ndũgĩaga gĩkeno thĩinĩ waku. Kũrĩ andũ angĩ nao aganu, aganu mathiaga kwĩyendia na kũu nja, kana gũcommit adultery na kũu nja. Hihi hĩndĩ ĩyo mena kũu nja nĩ monaga ta marakena, kana nĩ ngoro ciao marakenia, kana hihi mĩĩrĩ yao. No ningĩ wacoka rũciũ rũrũ rũngĩ gwakĩa, ũkambia ningĩ gũtangĩka ngoro, ũkambia kũgiĩka meciria, ũkaga thayũ. Ĩ hihi rĩ, ingĩkĩgĩa hihi na HIV? Okorwo nĩ tũirĩtu tũkoria, ĩ hihi ingĩkĩgĩa na nda ĩ, na mami witũ akĩrĩ o haha ĩ? Okorwo nĩ arĩa hihi makiumaga nja ya ihiko, magagĩtwara na wasiwasi, ĩ mama angĩkĩmenya, ĩ mũthai angĩmenya, matikoragwo na gĩkeno, matũraga na kĩeha, matũraga na thĩna wa ngoro na meciria. No gũtungata Ngai, gũkũ nĩ kũrĩa ũngĩũka, ũmũtungate, ũmũrutĩre wĩra, ona ũtũre kuo, no ũtũre wĩna gĩkeno. Hĩndĩ ĩyo ũratungata, ona thutha ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Atĩ tuombirwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtungatage. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 mũhari wa 90 to 91, Psalms 119, yugaga atĩrĩrĩ, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. We wahandire thĩ na ĩtũũraga ĩrũmĩte. Indo ciothe ikoretwo ho cinginyanĩru nginyagia rĩu, nĩ ũndũ we nĩwe ũtuĩte ũguo. Indo ciothe nĩwe itungataga. Atĩ Ngai nĩwe wombire thĩ na nĩwe ũtũũraga atũmĩte ĩrũme ĩikare ĩnyitĩrĩire ũguo. Nĩwe ũtũũraga amĩnyitĩrĩire ũguo. Na ciũmbe ciothe iria Ngai witũ ombire, atĩ nacio itũũraga imũtungataga. Ũguo tuombirwo tũtungatage Ngai. Kĩndũ gĩa kerĩ, our service to God should emanate from the depth of our hearts in response to the blessings bestowed upon us. Tũtungataga Ngai nĩ ũndũ wa irathimo iria atũrathimĩte nacio. Ũngĩrora siasa-inĩ kana ũteti-inĩ, andũ arĩa matungataga thamaki, especially bodyguards, mũndũ ũcio kaba akue agĩtungata. Ũkĩonaga mũthamaki agĩthiĩ handũ, mũcabara wake woka ũguo, macomokaga ngari ĩgĩthiaga ũguo, ona maringithagie mũrango, ngari ĩgĩthiaga, makamũhingũrĩra mũrango o ĩgĩthiaga, tondũ metungataga. Matara mũndũ ũyũ ndĩrahingũrĩra mũrango, no gũke ũndũ anjikie mbere, no gũke ũndũ andute haha anjikie ministry-inĩ handũ, no gũke ũndũ andore tu na ritho rĩa tha, ona ngĩinũka ongerere gabahaca. Ithuĩ na ithuĩ Ngai witũ atĩ hoya ũrathire ũrakoma ũrerigwo wĩ toro, ũrakoma ũrerigwo biũ, ona nja kũngĩragĩire na mbara ndũngĩraiguire. Ũraremwo nĩ kwĩrora rĩngĩ, we ũrakoma, no Ngai nĩwe ũrakũroraga ona hĩndĩ ĩyo wĩ toro. Ngai ũcio nĩwe ũkwarahũrire rũcinĩ agũkĩria. Ũĩ kwĩna andũ aingĩ biũ makomete mocarĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ itanda-inĩ mena ruo rũingĩ, no Ngai agũkĩria na akũhe muoyo na akũhotithia kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtare nĩ andũ aigana marakaya nĩ ũndũ wa mwĩrĩ, we wĩ mũgima. Nĩ andũ aigana marahoya Ngai ũtukũ na mũthenya amahe ciana, we Ngai nĩ akũhete ciana wĩ nacio. Ngai nĩ akũhete mũthuri, Ngai nĩ akũhete mũtumia, Ngai nĩ akũhete wĩra handũ ũrokaga o rũcinĩ, na waroka hau ndumaga moko matheri, umaga na kĩndũ. Ũgatara maũndũ macio. Ngai atũraga akũgitĩire o mũthenya, atũraga akũgitagĩra. Ongorwo nĩ ũtwaraga ngari, ongorwo nĩ ũkuagwo nĩ ngari, ũthiĩ ũrore accidents iria cigĩaga bara ici, andũ magakua, andũ makonja, bamĩrĩ ikarĩra, bamĩrĩ igacaya, igacakaya nĩ gũtigwo nĩ andũ ao, no we gũkĩaga, gũgatuka, Ngai akũmenyereire. Ũtarĩ nĩ andũ aigana mararara matarĩ na gĩa kũrĩa, matarĩ na gĩa kũnyua, no we Ngai ndarekaga ũrare ũtarĩ na irio. Ngai nĩ akũheaga nguo atĩ rũcinĩ ũthire wardrobe yaku gũcagũra ũgwĩkĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ nyingĩ. Ngai nĩ agwĩkaga macio mothe. Watara maũndũ mau mothe Ngai agwĩkĩire, ũkona kaba kũmũtungatĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtungataga Ngai nĩ ũndũ wa irathimo iria atũrathimaga nacio o mũthenya. Na Ngai nĩ endaga mũno tũmũtungate nĩ ũndũ wa ngatho. Ĩta njĩra ĩmwe ya ngatho, tũmũtungate, twĩheane tu na kũrĩ we, tũmũtungate nĩ ũndũ wa maũndũ mau atwĩkagĩra. Nĩ twathoma Call to Worship kuma ibuku rĩa Proverbs, thimo 3 mũhari wa 9. Thimo 3 mũhari wa 9 ĩrĩa yugire atĩrĩrĩ, tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Atĩ tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio. Na kĩu nĩ kĩũria ndĩrenda twĩyũrie, o mũndũ eyũrie. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna fashion ingĩ ciugaga tĩithagia Jehova na ũtonga waku we mwene. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, indo ciaku nĩ kĩ? Wĩyũrie, ndienda tũcokie, wĩyũrie indo ciaku nĩ kĩ? Indo ciaku nĩ kĩ? Gwĩ kĩndũ gĩtagwo mathaa, na angĩ nĩ moigaga tiga gũthaka na mathaa makwa we, no ti maku, wokire tũkĩmakora gũkũ. Kũrĩ angĩ moigaga mbia iria menacio nĩ ciao. Ĩ nĩguo ndirarega, nĩũrutaga wĩra na kĩo biũ, nĩwĩyumaga biũ ũgĩthũkũma, nĩũkagĩra rũcinĩ tene ona ũgakoma ũcereirwo ũgĩthũkũma, no icio ti ciaku tondũ wacikorire gũkũ, nduokire nacio, ti ciaku. Kĩrĩa wekire nĩ kũheo waheirwo rĩrĩa wokire. Ona ngari ĩyo yaku ũtangĩenda ĩkũrũrwo kana ĩngĩthiĩ thambio ũru car wash ũgatinda ũkĩmanegenia kũu, ti yaku, wamĩkorire gũkũ, si yako, ĩna mwene, nĩ kũheo waheirwo. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩaku rĩ, rĩrĩa waciarirwo rĩ, rĩrĩa waciarirwo we rĩ, kĩu wokire nakĩo nĩkĩo gĩaku hĩndĩ ĩyo waciarirwo. Ũgĩũka ũkĩamũkĩrwo thĩ ĩno, kĩu nĩkĩo gĩaku. Matũ nĩmo maku, maitho nĩmo maku, maniũrũ nĩmo maku, kanua nĩko gaku, moko nĩmo maku, magũrũ nĩmo maku, ici ingĩ ti ciaku. Na maandĩko maambĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio. Ciambĩrĩra hau, indo icio we wĩ nacio rĩ, ũtanoka ici ingĩ waheirwo woka rĩ, tĩithagia Jehova nacio. Na hau nĩho thĩna wambĩrĩirie kĩhonoko-inĩ kana kanitha-inĩ, tondũ andũ aingĩ matiambagia hau, matitĩithagia Ngai na indo iria menacio, mendaga kũmũtĩithia na iria makorire magĩtua nĩ ciao, na makĩnyitĩra makĩgwatĩra, matindaga kũmũtungata na ici twerwo citũ. Na wĩtĩkie nĩ citũ rĩ, icio nĩcio citũ rĩ, ona rĩrĩa mũtũrĩre ũyũ ũgakinya mũthia, ũkue, tondũ gũtikĩrĩ ũtagakua. Gũtirĩ mũndũ ũtagakua. Onokorwo wĩ njanji, onokorwo wĩ ndagĩtarĩ, onokorwo wĩ mwonjoria ũrĩa mũnene biũ, onokorwo wĩ archbishop, no ũgakua. Hĩndĩ ĩyo wakua rĩ, rĩu ningĩ ũtiganaga nacio ciothe, ũgathiĩ o ũrĩa wokire. Na hĩndĩ ĩyo, taitũ icio ciaku, icio wĩtagwo, o mũndũ nĩ ũrĩa etagwo, ta maka ũtiganaga nacio, ona nĩcio ikwehagĩrĩra, cigakweherera. Mũthenya ũcio wakua, twagũcakaĩra, twakinya mũthenya wa gũkumagaria, twathiĩ harĩa kanyũmba karĩa andũ acio maigagwo wega, tũgagũcenjia taitũ, automatically tũkambia gũgwĩta mwĩrĩ. Ũiguaga kinya andũ makĩũria mwĩrĩ ũrarutwo kũ? Ti professor, professor ekũrutwo kũ? Atĩ ndagĩtarĩ ararutwo kũ? Tugaga mwĩrĩ, tondũ ũcio rĩu nĩguo wacokerio ũrĩa wokire naguo. Mwĩrĩ ũrarutwo kũ? Kinya mũtumia waku, iya nĩho rĩu hamakagia. Kinya mũtumia waku ũrĩa wendete biũ na ũrĩa ũkwendete biũ, ta ũcio ndokĩria haha, atĩ ona angĩrwo biũ biũ akome, mũkome nyũmba ĩmwe nake thikũ igĩrĩ ũtanaumagario, ndangĩtĩkĩra. Mataitũ maya magiragia andũ matungate, ndangĩtĩkĩra, tondũ rĩu nĩ watuĩka mwĩrĩ o ũrĩa wokire. Rĩu kĩu wokire nakĩo rĩ, nĩkĩo gĩaku. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩ tĩithagia Ngai na indo icio ciaku. Wĩna kanua, Ngai nĩakũheire kanua, Ngai nĩakũheire mũgambo. Kwanja ũrokora mwena gũkũ bara, kwanja he angĩ mathiaga handũ hwainĩ mũgithi, oro makora makĩina ũguo. Thauti kũina, no tuoka kanitha, no tũrũgame haha, kwaya itũ nĩ ĩrenda bass, kwaya itũ kũinĩra Ngai, tũrenda ũke tu ũinĩre Ngai, ũmũgoce nĩ ũndũ wa irathimo icio twaiga, ũmũgoce, ũkai mana tũtingĩona andũ. Praise team harĩa no tũtinde haha tũkiuga ũkai mũgoce Ngai na thauti ĩyo yaku, ĩyo yaku wĩnayo, ĩyo wĩinaga nayo na gũkũ wathiĩ, mĩrehe kanitha-inĩ, mana ndũngĩũka. Tondũ hau nĩho thĩna waimire. Twendaga kũruta mbia, gũtũma mbia citũ. Ĩ, nĩ mũrenda mbeca, nĩ mũrenda gũthiĩ handũ mũne mbia, na ti ciaku icio, nĩcio twendaga kũruta. No indo citũ tũtiheanaga, tũtitungataga nacio. Kwĩna motungata maingĩ kanitha ĩno, maingĩ biũ, maingĩ matarabatara ithomo nene, matarabatara taitũ icio, marenda o kwĩheana, o kwĩheana we ũguo rĩ, no ũtungate Ngai namo. Tĩtungatĩra Ngai na indo icio wĩ nacio. Kĩhiko-inĩ andũ makĩhika na makĩhikania, ũngĩkona after ũhiki mũtumia nĩ ahikio nĩ mũthuri na ndarathi kwa mũthuri ũcio mũciĩ, araikara o kwa mamu wao na baba wao, ũmenye rĩu hau ti kĩhiko nĩ ũkora. Ndanathiĩ kũrĩa ahika, ainũkaga kwa mami wao na baba wao, rĩu ũmenye ũcio nĩ ũkora. Hau hatirĩ kĩhiko, hau hatirĩ kĩhiko. Tondũ rĩrĩa mũtungatĩri anyitithania andũ haugaga atĩrĩrĩ, gĩcũhĩ gĩgĩkĩranwo harĩa, atĩ gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ ndakũhe we nĩgetha gĩtuĩke ithaga ona kĩririkano kĩa mĩhĩtwa ĩrĩa ndakwĩhĩtĩra ũmũthĩ, atĩ nĩ ndĩgũkenagia na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩu. Nĩ ndĩgũkenagia. Mũndũ akĩhika nĩkĩ akoragwo nakĩo? Gũtirĩ. Rĩu rĩrĩa ndahikagia Monica rĩ, ona karĩa arĩ nako hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ arĩ na ga TV keho karĩ karĩ ka karĩ ga TV keho ĩ karĩ arĩ nako hau, ona atagĩũkire nako. Ndokire niĩ ndiũĩ kana gagĩtwarirwo na kũrĩa, no no ndokire nako. No nĩ anjĩraga nĩ arĩ na ga TV, ndokire nako. Tondũ nani ndakĩrĩ na karĩa ndarĩ nako. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na gacoka gagathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, atĩ ona kĩrĩa Ngai akahe thutha-inĩ. Ũguo kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, nĩwe, nĩwe we mũirĩtu, nĩwe ũguo wahika rĩu woka haha kanitha-inĩ na ngaũni, atĩ wamba wamũne kĩrĩa wĩ nakĩo. Na nĩkĩo wonaga wahika, wambaga kũhũthĩra moko ũgathiĩ riko, ũgathambia indo, ũkahũthĩra moko ũgatinangia nyanya itũngũrũ, ũkamũrugĩra moko, tondũ nĩmo wĩ namo. Ũkamũhũrĩra nguo, ũkamũhũrĩra bathi, wambaga kũmũne kĩrĩa wĩ nakĩo, atĩ wamba kũmũhe kĩu, wakamũira kĩrĩa kĩngĩ Ngai akarehe, kĩrĩa ũkaheo thutha ũcio, ciana, Ngari, mawĩra mau magoka rĩta. No wamba kũmũhe kĩrĩa wĩ nakĩo ihinda rĩu. Gĩtũmi kĩa andũ gũtĩra kanitha atĩ no wone mũndũ biũ Sunday ndanoka, atĩ e mũciĩ atinda toro, atĩ arora ngagĩa TV, ũmenye ũcio nĩ ahikire no ndoimire. Na nĩ twakiuga ndikwenda gũcokera atĩ ũcio wahikire na ndanathiĩ kũrĩa ahika ti kĩhiko nĩ kĩ nĩ inyuĩ mwaiga. Ũngĩona mũndũ biũ biũ nĩ ombirwo nĩ Ngai, atũragio nĩ Ngai, na mũthenya wa Sunday mandegũthi kanitha, ũgathi toro kana ũgathi na kũu gũgĩthiagwo, ũmenye hau hena kĩũria. Ũgakora mũndũ mũthenya wa Thursday ndegũthi mahoya, Tuesday ndegũthi ngwatanĩro, no nĩ ũkũmũkora mũbira-inĩ akĩrorera Thursday thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ, ũmenye hau kĩu ti kĩhiko. Ũgakora mũndũ tau twĩ haha nĩ twerwo athuri othe abuta gĩthomo tũcemanie haha rũgongo tũnyuane gacai tũcire ta athuri. Ũrore ngĩti-inĩ mũthuri ũkuona akiuma ngĩti-inĩ, ũmenye kĩu ti kĩhiko. Hena kĩu kĩhiko kĩna kĩũria, tondũ ndeheanire, ndeheanire, ndatungatire na kĩrĩa enakĩo. Ahika ndokire, ahikire na agĩthiĩ na mbere na kũinũka kwao, ndokire kwa Ngai. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo. Ngĩigua emeni ya thithi ũmenye hau ti hega, hena danger. Na nĩkĩo kuona kinya kanitha twĩna ithayo, kanitha ithayo. Rĩmwe rĩrĩa twakũraga mami nĩ atwĩraga we tũgĩtua kahũa, kogĩũkire kũrũgamĩrĩra kahũa ũkĩhandire ndagĩka igĩrĩ, tondũ nĩ ũrũgamire rĩu nĩ ũtiganĩire, rĩu nĩ ũriganĩirwo wĩ kahũa-inĩ, ũkarũgama ũkambia maũndũ mangĩ na ũkahũrwo ngome kana ũgakunywo ũgacoka kahũa-inĩ. Twetagwo ithayo kanitha-inĩ thikũ ici, nĩkĩo ũrakora kwĩna ithayo biũ biũ. Nĩ tũrerwo hũrai rũhĩ, nĩ kũina tũraina. Ngai ũrĩa watũheire moko maya, hũrai hĩ ma mũndũ arahũra ũũ ti ta arenda, nĩ kũngia, nĩ kũngia. Na nĩkĩo tũtindaga tũkĩgia kinya arĩa maratũtongoria kũina, hũrai, pigeni makobi, tondũ nĩ marona biũ ndũrahũra. Ona werwo tupige makobi ndũrahũra, ũreka ũguo biũ biũ, ũgakora nĩ Ngai waku ũrahoya, nĩ Ngai ũrahoya. Ona maru maku ndũngĩturia, tondũ ndwaheire Ngai maru maku, ndwamũheire maru, ndũngĩturia maru mbere ya Ngai. Ndũngĩrĩra na maitho maku, maithori warikĩra watara magegania ma Ngai, ndũngĩrĩra. Kwanja rĩu nĩ thikũ ici tũrehaka nyamũ ĩrĩa koroga, he nyamũ tũrehaka ũguo, he kanyamũ nyamũ tũrehaka biũ, ũkona mũndũ acenjia, agacenjia, agacenjia, ona no mũhetũkane nake ũguo ũtekũmenya nĩwe kau nĩ acenjia, oima mũirũru nĩ ahana ũndũ ũngĩ. Atĩ mũndũ ũcio kinya kanitha, na nĩ kũrikĩra atĩ arikĩire kanitha, ena gaticiũ ararĩra, arehura ũũ tũmaithori, tũtigakĩre haha ũguo, tũtigakĩre, ndagathũkie makeup ici, ndagathũkie, tondũ ndaheanire, ndeheanire kwĩ Ngai, ndeheanire. Nĩkĩo kinya werwo chezea Bwana, ndũngĩinĩra Ngai we. No na kũrĩa mũgithi, kwanja mathiaga maka request rwĩmbo he DJ, acio nĩo ma requestaga rwĩmbo he DJ, DJ ũthakĩre rũna maica no maya, agagĩcoka harĩa makaina rwake rũgekĩrwo, rũgĩkĩrwo ũkaigua agambĩte akoimĩra rĩu kũrũina, ũkona ainĩte adancĩte biũ, tondũ ndaheire Ngai kinya mwĩrĩ wake kũmũina, ndangĩgoca Ngai. No na kũu nja ndahikire, nĩ ahikire no ndokire, arĩ ona kũu nja. Mwathani arocwo. Tathiĩ ũkĩũragia nĩ niĩ harĩa wona nĩwe ũgekĩra tiki na ũkera ũi Ngai ndeithia, ũthiĩ ũgĩkaga mathabu. Ũgakora kinya rĩrĩa tũbatiĩ kũrũgama kanitha kũrĩa maikarĩte thĩ, na ti kũrwara, magũrũ maku me sawa, mwĩrĩ waku wĩ sawa, no ndũngĩrũgama biũ biũ. Kinya ũgakora mũndũ ena thimũ kanitha, kanitha ena thimũ agĩchat e YouTube rĩu kanitha, kanitha either nĩ manĩrĩra, either nĩ gũthomwo Bible, either nĩ kũhunjia, ena thimũ ũguo, tondũ ndeheanire, ndeheanire. Nĩ ahikire no anyinũkaga o kũrĩa, ndeheanire. Hau nĩho thĩna witũ waimire. He mũrata ũmwe wakwa wathomaga kanitha ĩho, ndikuga nĩ ũrĩkũ, no nĩ iria cia kĩroho biũ, iria ciohaga gĩtambaya biũ ũguo, na nĩ marũgaga kaũndũ keho ũguo ĩ. Na kanitha ũcio ũngĩoneka mũtwanĩte na mũirĩtu, ũingatagwo kanitha. Rĩu gũkĩ happen ũndũ me bara o ũguo magĩthiĩ magĩcemania na mũirĩtu wa gĩthomo magĩtwarana, no ti wa gĩthomo kĩu kĩngĩ. Sunday guoka please timu ĩkĩrũgama hĩndĩ yanyita wega ĩkĩrũgama bai mũrũgame kanitha. Twenda kwanĩrĩra haha mbere atĩ Njoroge wa Wakĩariĩ kuma ũmũthĩ acoka kũrĩa memba-inĩ ndarĩinaga, acoka memba-inĩ tondũ nĩ twamuonire mũthenya wa Wednesday agĩthiĩ na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega ĩtaratwarana na watho wa kanitha ũyũ, akĩamba kũigwo kando no ona eherio anjĩraga nĩguo ainire biũ tondũ nĩwe wahũraga ndarama agĩtunywo ndarama, no harĩa athire ainire biũ tondũ kĩrĩ indo ciake ndatunyirwo, ainire rĩu biũ akĩina biũ akĩrũga akĩhũraga hĩ kinya kanitha ĩkĩona kana wana twĩ naguo kĩmũcokia thutha wa wiki igĩrĩ agĩcoka hau tondũ ndatunyirwo kĩrĩa gĩ gĩake. Ndeiga atĩrĩrĩ, ona no wage gũkorwo na microphone ũkĩina, no ona wĩ hau ũine, Mwathani arogocwo. No wage gũkorwo kinya ũthurĩtwo dikoni, no wĩ district-inĩ ũtungate, Mwathani agocwo. No ũkorwo ndũrĩ mũtongoria wa gĩkundi, no nĩ wĩheanaga gĩkundi-inĩ, twerwo nĩ tũthiĩ na gũkũ nĩ ũthiaga, twerwo nĩ twĩke ũna nĩ wĩkaga, tondũ nĩ weheanire. He nyamũ ithatũ ngwenda kũheana ngerekano ciayo na njĩra nini ũrĩa ciĩheanaga. Ya mbere ĩtagwo ngĩrĩ. Ngĩrĩ noguo nĩguo tũrendwo twĩheane. Ngĩrĩ kũngĩgĩa na ng'aragu gĩthaka, kũgĩe ng'aragu biũ, ngĩrĩ irĩaga ngũyũ na mũkũyũ ũkorwo nĩ mũraihu na tũtiũĩ na ngĩrĩ itiũĩ kũhamba mũtĩ. Nyina ĩrutagĩra ciana ciayo itigakue, ĩkambia nditi ĩgoka biũ ĩkagũtha mũkũyũ na mũtwe, ĩgatũka mũtwe, ĩgakua, ngũyũ igaitĩka, ciana ikarĩa. Kũu nĩkuo kwĩheana. He nyamũ ĩngĩ ĩtagwo ngũrwe. Ngũrwe ĩgĩkua nĩgetha sausage ĩrĩo, ti ta ngũkũ. Ngũkũ ĩrekagia itumbĩ tũkarĩa o ĩkĩrĩaga na ĩgĩkũgaga. No ngũrwe nĩgetha tũrĩe kĩrĩa twendaga kuma kũrĩ yo, no nginya ĩkue, ĩthĩnjwo ĩkue, tũrute sausage na tũrute pork. Kũu nĩkuo kwĩheana. Kwĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo rwagĩ. Rwagĩ, kwĩ rwagĩ rwa female na male. Male ĩrĩaga nectar kana mahũa, ĩthiĩ ĩkĩrĩaga tũnyamũ nyamũ ĩrĩa ci mahũa-inĩ. Naruo rwagĩ rwa female rũnyuaga thakame, na ũrĩa rũranyua thakame nĩyo cihotithagia kũrekia matumbĩ. Na rwagĩ rũbatiĩ gũciara kana kũrekia matumbĩ 50 kinya 100 rũgakua. No rwagĩ rũtitigaga gũkũrĩa we nĩgetha rũciare matumbĩ maingĩ, tondũ naruo nĩ rwĩhĩtagĩrwo mũno, rũkahũrwo ndumu, rũkahũrwo ndawa, rũkoragwo ũguo rwĩheanaga biũ rũtikahuke, rũtindaga rũgĩkũrũma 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 nĩgetha rũciare matumbĩ maingĩ. Kaba gĩkinyie 50 ĩkue, no rũrĩrĩ rwayo rũtigathire. Kwĩheana kũu nĩkuo Ngai arenda twĩheane mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩũria andũ aingĩ arĩa successful, andũ aingĩ ona arĩa twĩ nao gũkũ, andũ acio maneheana, maneheana mũno. Aingĩ ũiguaga ndarĩ hũka, aingĩ ndendagia supermarket, aingĩ ndekaga ona, no nĩ kwĩheana na kĩo kĩingĩ, nĩ kwĩheana nake Ngai akamarathima akameka wega, tondũ ndũngĩona wega, ndũngĩona irathimo, ndũngĩcikinyĩra ũteheanĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũteheanĩte athiaga district kana kanitha, acambio hanini akora, agatĩra kanitha kana akora, ũcio ndeheanĩte. E gĩkundi-inĩ ta gĩa kwaya, mahĩtanie na mũndũ ũmwe ndakaina Sunday, ũcio ndeheanĩte. Ndeheanĩte. Tũrendwo twĩheane, twĩheane, tũheane iheo citũ, tũheane mĩĩrĩ itũ kwĩ Ngai, na nĩgetha Ngai witũ nake atũrathime. Nĩkĩo ũrona kinya mĩciĩ, tondũ athuri na atumia matireheana. Mũndũ aheo thĩna wa mũthuri wake hanini, rũciũ akoya mĩrigo agathiĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kwĩheana. Rĩu he mũtumia ũmwe weheanĩte biũ kĩhiko-inĩ gĩake, na nĩ eheanĩte biũ, no mũthuri wake nĩ anyuaga mũno, anyuaga akarogotwo mĩtaro. Na akĩinũka agũthithia ngĩti mũthuri, ciana ciothe ciathiaga rungu rwa ũrĩrĩ cikoiga nĩ oka, no mũtumia athiaga metha-inĩ akamweterera. He karia ahiũhagia na agekĩra ngirathi gakahora, tondũ nĩamenyaga mũthuri wakwa angĩnyua gakaria gaka nĩ gũthiĩ thĩ, na arĩ tũkĩaria kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Rĩu mũthenya ũmwe mũthuri nĩ okire o ũrĩa amenyerete, agĩũka na bunjo ciake, kĩrakara akĩhũra mũtumia mũno mbara, kĩũragio no uma gũkũ mũthenya, no uma gũkũ, no ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Mũthuri mũtumia akĩona nĩ kũhiũhire, akĩona mũthee nĩ agĩra rũhiũ amũteme. Mũtumia akĩona bathi akiuma, akĩũra. Magĩteng'era nyina kũu nja, kũu kahũa-inĩ. Mũthuri no anga akĩũĩ mũhaka harĩa ũtũraga, ndathiaga kinya mũgũnda, we agĩtũraga kũu bara anyuaga. Maiteng'eranĩtie ũguo rĩ, magĩkinya handũ henjetwo irima kũu mũgũnda, irima iriku we ta rĩa kĩoro, handũ henjetwo irima. Mũtumia akinya hau, no ateng'eretio ahũrwo, atemengwo na rũhiũ. Akinya hau ehũgũrie na thutha, akiuga ithe wa Njoroge, ndiũĩ ũngĩekire atĩa. Wakinya haha ndĩ hena irima ĩ, ũthiũrũrũke o ũthiũrũrũkĩte ndũkagwe. Na hĩndĩ ĩyo ateng'eretio oragwo. Aingĩ mangĩarekire agwe, ona wona ndekũgwa biũ ũmũikie agwe. No nĩeheanĩte kĩhiko-inĩ gĩake. Ũguo nĩguo Ngai arenda, twĩheane wĩra-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai arenda. Na nĩ wega o rũcinĩ gwakĩa ũkahoyaga ihoya kwĩ Ngai, ũkahoyaga ihoya ta ihoya rĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 12, Romans 12, ũkahoyagĩra mwĩrĩ waku, ũkahoyagĩra mwĩrĩ waku ũkĩra Ngai ndagũthaitha magũrũ maya waheire ngũgocithagia namo, reke mũthenya wa ũmũthĩ mathiĩ njĩra iria igũgũkenia. Moko maya Ngai, reke wĩra ũrĩa ngũruta ũkorwo nĩ wa gũkũgocithia. Romans chapter 12. Romans chapter 12. Aroma 12. Aroma, Aroma 12. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies, your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Atĩ tũkahoyaga o rũcinĩ, rĩkorwo rĩ ihoya rũcinĩ wokĩra ũhoyage Ngai, reke maitho maya, tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ hekarũ yaku, reke ngũgocithie, reke kũrĩa ngũthiĩ, reke ũrĩa ngwĩka ũkorwo nĩ wa gũkũgocithia. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, atĩ Ngai arenda tũmũtungate na kĩrĩa twĩ nakĩo. Kĩndũ gĩa kerĩ, na tũthomire thĩinĩ wa Call to Worship, atĩ tĩithagia Mwathani na kĩrĩa wĩ nakĩo, na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Rĩu hau nĩ indo ciaku. Rĩu kuma hau wamũteithia na kĩrĩa wĩ nakĩo, nĩ kĩrĩa kĩngĩ wokire ũgĩkora gũkũ gĩgĩtuĩka gĩaku. Nĩkĩo rĩu arenda ũmũteithie nakĩo. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ mathaa, time. Rĩu nĩ njũĩ tũrĩ o haha, tokorwo kũrĩ mambirie kũrora. Na nĩ ũĩ biũ biũ wega atĩ gĩthomo kĩambia gĩcereirwo. Rĩu nĩ ndĩrathimĩrwo thaa. He andũ cingĩkinya, wone andũ mambia kũbarabaria makĩharĩria tũbagi. Marenda gũthiĩ. Na ũngĩmabuata gũtirĩ kũndũ kũnene mathiĩ. Ona no wone mũndũ aima na arũgame harĩa stage mambie story. No ndarĩ na mathaa maiganu ma gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndarĩ na mathaa. Ahikagĩra mũhunjia. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩtũrire mũno. Kamwana gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Tũkoiga tũrĩ athuri na patroni witũ e haha atĩ Saturday ya mbere ya mweri tũcemanagia gũkũ prayer and breakfast, kwĩyuma toro Saturday 6:30, na yambagĩrĩria kĩndũ 6 tũkambia worship, gwĩkinya 6:30 tũkambia. No kwĩ mũndũ ũtangĩũkĩrĩria kamũrĩngĩti ũguo, no mũthenya wa wĩra okagĩra 11 ĩkĩgũtha igĩrĩ ka e obici ũguo, ona etereire customer moke akinyire mbere ya mathaa. No kanitha 6:30 ndangĩũkĩra tondũ ndaheire Ngai mathaa make. Kinya mahoya ma atumia kwanja mokaga mũthenya wa Saturday, nĩ nĩngĩmenyaga agĩthiĩ mokaga kĩndũ Saturday-inĩ, magathiĩ thaa 5 hau. Hĩndĩ Saturday nĩguo ũkona ũhoro wa ngumbato, tũmĩeretho, ũthoni, ũgakora mũndũ nĩ ehe itũmi ndegũthiĩ tondũ ndarĩ na mathaa ma Ngai. Tondũ ndarĩ na mathaa ma Ngai. Tũrarĩ na Ndeni week last week. Tũratindaga tũgĩtangathĩrwo haha kinya district-inĩ, ũkai, ũkai, ũkai tũhunjie. Mũthenya waku, ũka, o ithaa rĩmwe tu, kwanja rĩa hwaĩ-inĩ biũ, wĩra wahĩngwo, ũkai tũhunjĩrio. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũrokire? Ona ti maita maingĩ, nĩ ũrokire mũthenya ona ũmwe. Tũkĩrwo mũthenya wa Saturday, twathiĩ Kĩanjaũ, mission work. Twathiĩ kũrĩa kũhunjia ndwa to door. Ta wĩyũrie kana nĩ wokire. Ngai nĩ arenda tũmũhe mathaa maitũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ mĩhothi na taithi. Indo citũ, mbeca citũ, magetha maitũ. Kũrĩ andũ metũraga makomplainaga na kũu bara. Gũkũ nĩ twĩtirio mũno. Matiramenya economy ti njega. Gũkũ nĩ twĩtirio o tuoka Sunday mbia, o tuoka Sunday mbia, o tũikarĩte ngurubu-inĩ itũ mbia. No Ngai, indo icio ti ciaku, na Ngai nĩ arenda akũhete nĩgetha ũmũtungate nacio. Na nĩ ngwenda he revelation ndĩragĩire nayo wiki ĩno. Ndathoma rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu. Iburahĩmu erirwo nĩ Ngai, ndutĩra mwana waku ũcio wa mũmwe igongona. Na to igongona, ta imagine mwana wĩna mwana ũmwe tu ũtũrĩte wetereire, ũkaheo ũkũrũ-inĩ, Ngai acoke akwĩre rehe. Na to kũmũne, nĩ ũmuoe, mwambate nake kĩrĩma-inĩ, ũmũthĩnje, wakie mwaki ũmũcine ta choma. Atĩ ũcinĩre Ngai, ũnjinĩre. Ta imagine ũrĩa choma irugagwo, atĩ ũruge mwana waku ũguo. Igerio ta rĩu, na nĩ Ngai wetia. Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra na Ithaka, magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ. Na nĩ Ngai wetĩtie. Atĩ o hihi oete rũhiũ na igũrũ amũteme. Ngai, mũraika wa Ngai akĩnyita guoko. Akĩmwĩra, menya gwĩka mũrũguo ũũru, wĩhũgũre. Na agĩũka ndonete mbũri ya igongona. No rĩrĩa atuire itua akĩneana, agĩthiĩ kũruta mũrũ wa igongona kũhiũkia na rũhiũ, me maitho make makĩhingũka, akĩona mbũri ya igongona. Ũguo agĩcoka na kĩrĩa gũkĩte nakĩo, na akĩona mbũri. Kwĩna opportunities cikoretwo kuo nyingĩ mũno, no tũtingĩciona. Maitho maitũ nĩ mahuimbanu, tũtingĩciona tondũ tũtiathĩkagĩra Ngai. Ngai aratwĩra ndeherai gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi. Thaa ici gũtirĩ kĩndũ gĩtũikarĩire. Kwanja he kanyamũ ndĩronete ngathĩti-inĩ atĩ yahota kwambata ĩkinye 18%. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũikarĩire ta, ta kĩndũ gĩtagwo magoti. Korĩ 16%. Rĩu ũngĩhĩtia tu wage kũneana, atĩ wage kũneana rĩothe, eh, nĩ ũkũheana gĩtũmi. Na no nginya ũrute nĩ thirĩ. Na Ngai ndagwĩtĩtie 16, agwĩtĩtie ikũmi. No itũmi atĩ eh, Ngai onawe understand. Mweri ũcio ndũrarĩ mwega, understand onawe ndũngĩtwara 10%. Na nĩ watho wa Ngai. Nĩkĩo gũgĩtũra ũnegenaga, anga ndũrona breakthrough, anga kwĩna kĩ, nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Ngai nĩenda tũmũtungate na indo ciake, na indo citũ iria atũheire. Mwathani arogocwo. Kĩndũ gĩa gatatũ, ndĩrathiĩ ihenya nĩ ũndũ wa mahinda. Gĩa gatatũ, na tũtanoima ha gũtungata na indo, kũrĩ andũ menyitĩirie kũnyita indo. Kinya ũngĩtio district-inĩ mbeca ndũngĩruta, no nginya ũtarĩrio wega nĩ cia kĩ, ciathiĩ gwĩka atĩa, ndũngĩruta ũcinyitĩte ũũ. Angĩ makoragwo mahana ngũkũma, okorwo nĩ ũĩ tick, ngũkũma ĩrĩa ĩthiaga ĩkarũma ng'ombe, na mũgũri aũka wa kũgũra ng'ombe agathogora ng'ombe, ngũkũma ĩrũmĩte ng'ombe ĩkendio, cikendanĩrio nayo, ĩgathiĩ ngũkũma ĩgathiĩ ithĩnjĩro, ng'ombe ĩgathiĩ ithĩnjĩro, ĩgathĩnjwo ngũkũma ĩrũmĩte, ng'ombe ĩgathiĩ ĩgathĩnjwo, ĩkĩrugwo mũtwe waigĩrĩrwo riko harĩa makara-inĩ rĩ, nĩguo ĩramenya ti kwega. Ng'ombe nĩ ĩthĩnjirwo. Kũrĩ andũ menyitagĩra indo, ndũngĩhe Ngai, ndũngĩheana indo ciaku, ũcinyitĩte ũũ kinya ũgĩkua ũkuage nacio. Ta mũthuri warĩ ho warwarire, e thibitarĩ akiuga, akĩta ciana ciothe, agĩciĩra ũkai, ndakua rĩ, mbia ciakwa ciothe iria ci bengi, ciothe mũgathika nacio. Mũgĩikũrũkia irima, mũciĩkĩre mbahaca, mũthike nacio. Nacio ciana cigĩkĩinũka. Ũrĩa mũkũrũ agĩta ariũ a nyina, akĩmwĩra, haha mũthee nĩatũkua wana, no nake nĩatũthomithirie tũrĩ ũgĩ. Mũthenya wa mathiko wakinya, athire he mamu wao akĩmwĩra, mũkũrũ rehe checkbook. Akĩandĩka ceki. Magĩthiĩ bengi makĩona kwĩna mirioni magana merĩ ma thate. Makĩandĩka ceki. Hĩndĩ ya mathiko magĩikia na ithandũkũ, thiĩ ũkarutĩre mbere, tondũ no njĩra ĩmwe ya kũrĩha. Thiĩ ũkarutĩre mbere, tondũ kũrĩ andũ manyitire indo kinya ũgĩkua, ũrenda gũkua nacio, ndũngĩrekereria. Mwathani arogocwo. Ya gatatũ, twathoma thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa gatatũ, Second Corinthians, Second Corinthians chapter 8, tũiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa waheanire kanitha wa Makedonia. Andũ acio nĩ mageririo nĩ mathĩna marĩa monire, no gĩkeno kĩao Kĩrĩa kĩnene mũno ũguo ũguo atĩ nĩ maheanire merutĩire o na gũtuĩka maarĩ athĩni mũno. Maheanire kũringana na hinya wao, amu niĩ ndĩ mũira wao atĩ nĩ maheanire o na makĩria ma ũrĩa maagĩrĩirwo nĩ kũheana. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, magĩtũũria na kĩyo atĩ nĩmetĩkĩrie, eh, atĩ tũmetĩkĩrie o nao manyitanĩre na arĩa angĩ gũteithĩrĩria andũ a Ngai arĩa me Judea. Gũtungata Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũratungata arĩa angĩ, ũratungata Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũratungata arĩa angĩ, ũratungata Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũraheana irio kũrĩ arĩa matarĩ, rĩrĩa ũraheana nguo kũrĩ arĩa matarĩ, ũratungata Ngai. Kũrĩ andũ me haha maihũrĩtie nguo no ti haha tũrĩ, ndĩiga rĩu gũkũ thĩ, haha hatingĩkorwo, haha ndigĩcia no hakorwo. Kũrĩ andũ me gũkũ thĩ maihũrĩtie nguo wardrobe na iratũ cihũrĩte kũu biũ biũ, ũkĩmenyaga neighbor, ũkĩmenyaga kwĩna kĩama gĩ gũkũ gĩtagwo BSR na gĩtwĩraga rehei nguo tũkahe. Kwĩ andũ matarĩ irio, kwĩ andũ matarĩ nguo. Nderoragĩra documentary ĩngĩ handũ ndĩrona gũkũ gwitũ Kenya handũ hetagwo Turukana, ciana ona itiĩkagĩra nguo, nĩciamenyerire cirathiĩ gwetha maĩ kilomita nyingĩ biũ gwetha maĩ, na harĩa ciathiĩ gwetha rĩ cina kinya ng'ombe, ng'ombe iranyuĩra haha nao makanyuĩra haha, na ti maĩ maratherera nĩ ndemu, na magacoka magethamba namo. Kũrĩ mararara matarĩte, na we ũrarĩa ũgatigia, rũciũ ũkaroka gũcitĩrĩra dustbin iria ciatigara, tondũ ũngĩkĩrĩa cia mũrara cikagandagĩra fridge. No kũrĩ andũ me gũkũ matũrigicĩirie matarĩ na irio, kũrĩ andũ matarĩ na nguo, gwĩ ciana itarĩ na aciari, itarĩ na aciari, itarĩ thukuru nĩ kwaga school fees, no wĩna mbeca account. Kũheana nĩ gũtungatĩra Ngai. Kũrĩ andũ akarĩ biũ, andũ akarĩ biũ, kinya irio cia nda ũcerete kwao matingĩkũhe. Andũ akarĩ biũ, ona ũthiaga makĩruga ci riko magakũria rĩu rĩ na ici itikĩrĩ irahĩa rĩ, kana nĩ ũgũkĩnyua gacai? Niĩ na niĩ mangĩnjũria ndĩmeraga nĩ ngũnyua gacai njetereire irio kamũira irio ihĩe, tondũ ndingĩgĩciona nĩcio ici ũtue ndĩna haraka, nĩ ngũkĩnyuaga ĩ kamũira ihĩe, tondũ arenda ũthiĩ, arenda ũthiĩ ndũgacieterere. Nĩo metaga ciana cinja igĩthaka, ũgeta twaku ũka ũkanjoroge, ũkamahingĩra nyũmba, ũgatiga acio angĩ nja, ũkahe ciaku irio, ndũngĩhe icio. Nĩ inyuĩ mũkĩruga cabaci, kwanja hĩndĩ ĩrĩa ya tene, cabaci yakĩrĩ thahabu na tũnyama, ũkĩruga, marugaga kwĩ marugaga mehingĩire nyũmba ũguo cabaci. Na tondũ nĩ ikĩnungaga rĩ, andũ magagĩũka. Nyina akera kana, uga ndirĩ kuo, nĩ mũndũ wacera, uga ndirĩ kuo. Kana agagĩũka, mami anjĩra ngwĩre ndarĩ kuo. E kũu, nĩ ũkarĩ. Kũrĩ andũ magĩire ũkarĩ, ndũngĩteithia mũndũ. Ndũngĩteithia mũndũ nĩ ũndũ wa ũkarĩ. District-inĩ na matũũra-inĩ, ndũngĩthiĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa maracakaya kana arĩa marakena. We ndũthiaga, nduonagwo kuo. No ũheanire mbia, no ũikirie ngurubu-inĩ ya PCMF. Ndĩrahũthĩra PCMF tondũ ndĩ wayo. Ũgaikia mbia, oya ngiri, ndwarĩrai. No mwĩrwo tũrathiĩ kuo mahoya, na mũndũ ũcio abataire kũũmĩrĩrio, ndũngĩthiĩ, kaba ũtũme mbeca. Gũtungata andũ nĩ gũtungata Ngai. Kwĩ mũtumia wa itũũra rĩmwe, kũngĩagĩire macakaya kana kũgĩe ũndũ itũũra, etaga mwana, ũka Njoki, oya irenge rĩrĩ ũtware kwa Wanjoroge. Agatwara irenge. Ahandĩte marenge maingĩ mũno kahũa-inĩ na kũu ngurumo, ona kũu nja kinya bara. Ũkaigua ningĩ kwa Wanjoroge kwĩna cai wa ũthoni. Ke, ndwarĩra kwa Wanjoroge irenge rĩrĩ. Mũthenya ũmwe gũgĩkĩa, gũkĩgĩa na mũcimba gwake. Areheirwo marenge 72. O marĩa agĩtwaraga, tondũ meranire andũ a itũũra tũgĩtware marenge-ĩ, marĩa akĩrehaga. Marenge marehirwo hau, magĩthike mũndũ kana makenja irima. Kũrĩ andũ matathiaga, ũyũ ũgũtwara, o gũtwara. Gũtungata andũ nĩ gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Gũtungata andũ nĩ gũtungata Ngai. Kũrĩ arata angĩ oru, oru. Moyo gũkama nĩ ta kagombe, moyo gũkama arata ao. Ona mwathi mũkawa no arĩhire cai, no ũrĩhire cai ndangĩrĩha. Ona wona thĩna wamwĩra akona cia kwaria itũra atĩ ona ũngĩthiĩ ũmwĩre na niĩ ndaigua ndĩna kahoma nĩngũnyua gatawa kamwe ndaigua ndĩna kahoma akiuma hau arorio ũriuma rĩ agateng'era kwĩ Njoroge. Hĩ, ona mũndũ wa njĩra nĩ mũrwaru rĩ nĩ kama anjĩra nĩ mũrwaru nake akoya Njoroge agathiĩ akora Mwangi. Hĩ, ona mũndũ mũrwaru biũ nĩ Njoroge witũ, Njoroge nĩ mũrwaru biũ nake akoya agakinya kwĩ Kariũki. Hĩ, ona mũndũ mũrwaru no nĩ mũtorie biũ nĩ kama nĩ mũrwaru nĩ mũtorie biũ. Igĩthiĩ igĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ona nĩ akomire thibitarĩ na akua. To moe gũtenderia icio, moe gũcitenderia friendship, friendship. Na nĩkĩo ũkoraga kinya mũndũ ũngĩkua andũ arĩa maenecaga ũhoro waku nĩ arata aku, na mũthenya waku wa gũthika magoka aingĩ biũ oromona magĩtharana iciko matige nĩ wakua nĩ wathiĩ, no wĩ muoyo na arĩ korwo nĩguo maratharanaga macembe makũrĩmĩre kana gũtharana ciondo makũrehere irio, na rĩngĩ wakua nĩ ng'aragu. Andũ aingĩ marakua nĩ depression, nĩ mathĩna, ndũngĩoneka ũthiĩ ũmarĩrie ũmahe mwĩhoko, no akua ndũgũcererwo ũgateng'era. Gũtungata andũ nĩ gũtungata Ngai, gũtungata ciana citũ nĩcio rũciũ rwitũ. Athuri mena kĩndũ gĩtagwo mentorship, tũrorete rite of passage, na nĩ tũkũmũkora tũmwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna tũmwana twĩna gũkũ kĩa andũ tuna kũrĩa kũngĩ matingĩona mbia cia gũka kũrĩha irua, no tũmwĩre atĩrĩrĩ, no adopt kana kamwe kamũnyitanĩre mũrĩ andũ erĩ mũrĩhĩre kana kamwe kagimare gathiĩ irua. No hihi kũrĩ mangĩrwo makona nĩ kũgio. Gũtungata andũ, kwĩna maandĩko maingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia marĩtie ũhoro wa faida ya gũtungata andũ. Thĩinĩ wa Proverbs 19 mũhari wa 17 yugaga atĩrĩrĩ, whoever is kind to the poor lends to the Lord. Atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ mũrwaru cancer, cancer ndĩgoka gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa warĩhĩra mwana thukuru, ciana ciaku nĩ ikona wega. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Proverbs 22 ĩkoiga atĩrĩrĩ, the generous will themselves be blessed. Ũngĩsoma Proverbs 11 nayo yarĩtie ũhoro wa kũheana, ũhoro wa kũheana. Tondũ gũteithia andũ kana kũrũgama na andũ nĩ gũtungata Ngai. Ngĩrĩkia, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, ngwenda twarie ũhoro wa maũndũ merĩ tu marĩa magiragia tũtungate Ngai wega. Maũndũ merĩ tu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ guoya, fear. Fear. Guoya ũkagiria kinya woere Ngai moko mũthathaiye, ũkagiria ũmũtungate. Na ti guoya wĩho, nĩ guoya wa kwenderio nĩ caitani. Caitani agakwenderia guoya, agatũma ũtuke confused, agatũma ũtukanĩrwo, wĩrigwo, wage kwĩmenya. Na caitani ĩkaga ũguo ĩ, ahana bamĩrĩ yarĩ ho, mũthuri na mũtumia. Maikarire thĩ makĩrana atĩrĩrĩ, nĩ tũragiana mũno, tũgianĩte mũno. O waikara wĩ mũtumia ũkagĩa na thĩna, o waikara mũthuri ũkagĩa na gathĩna. Nĩgetha tũhote kũnina mathĩna maya rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, o mũndũ wanyitwo na ihĩtia rĩ, agathiũrũrũka itũra rĩrĩ gabara gaka kilomita 2, agathiũrũrũka agacoka. O wanyitwo na ihĩtia, punishment nĩ ũkaruta, wekĩra iratũ cia raba ũgathiũrũrũka, ũgathiĩ 2 kilometers. Na makĩambia gwĩka ũguo. Mũthenya ũmwe gwĩcera andũ kwao, kĩmũria mũthee, hĩ, nĩkĩ wagĩikara wĩ fiti ũguo? Ndũrĩ na katambi, wĩ sawa. Akĩmwĩra ke ngwĩre, ti kwenda. Gũkũ he watho twekĩrire, atĩ o wanyitwo na ihĩtia, ũteng'eraga kilomita 2. Akĩmwĩra ndĩrakĩona mama onake no anyihĩte. Akĩmwĩra nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩ mũthuri rĩ, athuri ithuĩ tũkoragwo twĩna mahĩtia marĩa maingĩ mũno. Rĩu niĩ nĩnyitagwo na mahĩtia mũno. Ũguo ndanyitwo na mahĩtia, niĩ niĩ ndeng'eraga mũno. Ndũraga ihenya gũkũ. Ũguo ndeng'erete rĩ, onake nĩanyumaga thutha kuona nĩ ndarĩkia kilomita 2. Ũguo matũraga mateng'eraga erĩ. Ona ũyũ nĩamũbuataga atige nĩarĩkia. Ndagakinya hau 200 ikare thĩ acoke acoke. Ũguo nĩguo caitani ekaga. Atwendagĩria guoya, agatwenderia guoya biũ kinya tũkaremwo nĩ gũtungata, tũgatukanĩrwo. Gũtwenderia guoya. Atĩ ũkĩhũra rũhĩ kana ũkĩrũgarũga ũkaiga, hĩ, andũ mekũnyona hana atĩa? Hĩ, andũ megũkĩnyona hana atĩa niĩ? Atĩ ndũngĩenda atĩ ngũgĩthurwo dikoni, ĩĩ ĩĩ ndingĩhota. Dikoni yendaga ng'ania, niĩ ndingĩhota gũtuĩka dikoni. Niĩ ndingĩthiĩ kũina kwaya. Ĩĩ guoya. Guoya. He nyamũ tene cietagwo scarecrows. Scarecrows. Ciakagwo mũgũnda. Kwanja na gũkũ Nyandarua nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ kũhandagwo mboga, thũkũma, karati. Gĩ scarecrow nĩ kĩnyamũ gĩthondekagwo kĩhana mũndũ ũguo. Gĩgekĩrwo makuo kana mĩnyore. Thia yoka kũrĩa mũgũnda rĩ, yoka ũguo rĩ, ĩkĩenda kũingĩra mũgũnda ĩkona kĩmũndũ, ĩgacoka. Ĩkoiga kũndũ kũu kwĩna andũ mũgũnda. Ĩgoka thaa thita cia ũtukũ, ĩkarora, ĩgacoka. Ĩkenderio guoya, ĩgacoka. No ene me toro. Ĩgoka rũciũ kĩroko, kĩmũndũ kĩrĩ oho, ĩgacoka. Na arĩ korwo thia cietwo mũcemanio semina, ciĩrwo, ĩ ũcio ti mũndũ. Cingĩroka rũcinĩ cirĩe mboga cinine. Ũguo nĩguo caitani ekaga. Atwendagĩria guoya piũ. Agatwenderia guoya piũ. Piũ. Atĩ tondũ sister yaku kana ona mamu wanyu kĩhiko gĩake gĩtikoragwo gĩ sawa, atĩ atũraga ahũragwo, atĩ we ndũkahika. Ndũkahika tondũ gĩake gĩtiagĩrire. Kwenderio guoya. Ũkenderio guoya nĩ mĩrimũ. Ũgĩthiĩ kũingĩra kanitha gũtungata, ũgaturwo nĩ handũ, ũgatiga, ũgacoka nyũmba. Ũkenderio guoya nĩ ngoma. Atĩ ndũngĩtungata, gũkweheria. Ũgĩthiĩ hau kũina, ũka discourage nĩ mũndũ ũkehera. Kwenderio guoya. He andũ heaga karũgano ka nyamũ ĩtagwo thungura. Na no ngũcokera rĩngĩ. Atĩ thungura yathire chemist kũgũra thũkũma. Kũgũra sukuma wiki. Ĩgĩthiĩ ĩkinya chemist. Ĩkĩũria, mwendia, ndĩrenda thũkũma. Mwendia akĩmwĩra gũkũ twendagia ndawa, tũtiendagia thũkũma. Ĩgĩcoka rũciũ kĩroko. Mwendia, ndĩrenda thũkũma. Agĩkwĩra, ngũrĩa kwĩrire atĩrĩrĩ ira, gũkũ tũtiendagia thũkũma. Agĩcoka ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, mwendia, ndĩrenda thũkũma. Akĩmwĩra we nĩngũkũhũra rĩu. Na rĩu wacoka rũciũ we, tũgakũhũrĩra na mũcumarĩ na nyundo harĩa igũrũ. Agĩũka rũciũ. Mwendia, ndĩrenda nyundo na mĩcumarĩ. Akĩmwĩra ĩno nĩ chemist, tũtiendagia nyundo, tũtiendagia mĩcumarĩ. Akĩmenya, oh, ũguo na kĩrĩa ũranjĩraga ũnyambe nakĩo gũtirĩ. Akiuga kĩnyenderia thũkũma basi. Akĩingatwo. Caitani aratwenderia guoya. Na kĩrĩa kĩratwenderia guoya nakĩo hatirĩ. Nĩgetha tũtigatungate Ngai. Nĩgetha tũtikeheane wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩgetha twage irathimo. Mwathani arogocwo. Kwenderio guoya. Kĩndũ gĩa kerĩ, doubt. Tũkadauti Ngai. Ũyũ tũratungata. Tũkamũ doubt. He njamba thĩinĩ wa Bibilia ingenagia mũno. Njamba ĩyo ĩtagwo Johana. Nĩwe wathire akĩanagĩrĩra ing'aratua-inĩ atĩ thondekai ing'aratua. Jesu nĩ aroka. No cio niĩ ndĩramũbatithia na maĩ, no we akamũbatithia, agĩthiĩ akĩharagĩria njĩra. No mũthenya o ũmwe rĩ, Jesu oka rĩ, akĩ doubt. Akĩra arutwo ake, ta thiĩi kwĩ mũndũ ũrĩa ĩ, ũmwĩre biũ kana nĩwe ĩ, kana he ũngĩ twetereire. Akĩ doubt, ta thiĩi mũmwĩrie kana nĩwe kana he ũngĩ. Na nĩwe wahunjagia. Na Jesu agĩũka rũĩ akĩmũkora, agĩturia maru akĩmũbatithia, na ndutura ĩkiuma igũrũ o akĩonaga, ĩkĩũmba mũtwe wake akiuga, ũyũ nĩ mũrũ wakwa. Ningĩ aikaikara thikũ igĩrĩ akĩ doubt. Ũguo nĩguo tũreka andũ aingĩ. Tũkamenya Ngai nĩwe watũheire kanua. Tũkoiga ta mũndũ ũgwĩtwo Mutha. Erwo athiĩ agatungate. Akiuga niĩ ndingĩhota kwaria. Niĩ nĩ ndondoiraga. Ndingĩhota. Akĩriganĩrwo Ngai nĩwe wakombire, no agathondeke. Mwathani arogocwo. Tũkagĩa na doubt, tũkambia excuses. Tũkahana Jeremiah atĩ niĩ ndĩ mũnini mũno ndĩ young. Tũkambia excuses. Na kĩa mũico nĩ kwaga kwĩheana, nĩ kwaga kwĩyuma, kwaga kwĩyuma na kwamba maũndũ marĩa magiragia tũtungate mũtharaba-inĩ. Wainũka mũciĩ wathiĩ ũthome ibuku rĩa Mathayo 16 verse 24 yugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ o wothe nĩ ekwenda kũnũmĩrĩra, nĩ ambe erege we mwene, acoke akue mũtharaba wakwa wa kwambĩrwo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmĩrĩra Ngai, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtungata Ngai, maũndũ marĩa magiragia ũmũtungate, ũmerege, ũmeyaũre, ũmambe mũtharaba-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũratũgiragia ũtungate Ngai, wĩyaũre, ũmatige, ũtungate Ngai, ũbuate Ngai. Angĩkorwo nĩ gacohi kagiragia ũmũtungate, ũgatige, wĩyume. Ũtungate Ngai. Angĩkorwo nĩ ikeno, angĩkorwo nĩ mũbira, angĩkorwo nĩ marĩa mangĩ. Mũbira nĩ ũkinyaga handũ ndagĩka igathira, andũ makongererwo extra time. Thutha wa ndagĩka 90 ciathira, andũ makongererwo extra time. Na, na nĩo mendaga ciongererwo. Kwanja timu iroko indirũĩte, itibunganĩte, no ũtinde hau. No kanitha, gũkĩria ndagĩka igĩrĩ ũrĩa ngugĩte, tũkambia gũthethũka. Kwĩheana, kwĩheana. Ngai witũ nĩ arenda twĩheane. Angĩ nĩ marakara, marakara magagiria ũtungate Ngai wega. Warakario hanini ũkahiũkĩrwo, ũgatiga ũtungata ũgathiĩ. Angĩ nĩ mwĩtĩo, mwĩtĩo, atĩ twambe mwĩtĩo witũ mũtharaba-inĩ, tũkue tũriũke, twĩrwo tũhanane ta na Jesu ũrĩa we akuire, akĩambwo agĩkua, agĩcoka akĩriũka. Twambe mwĩtĩo ũcio, twambe mwĩtũgĩrio. Kũrĩ angĩ magire mwĩtũgĩrio, mwĩtũgĩrio, ona mekwenda kũganwo hihi gũkĩra Ngai. Tĩ twambe mũtharaba-inĩ. Arrogance, tũmĩambe mũtharaba-inĩ. Desires, tũciambe mũtharaba-inĩ. Tweheane kwĩ Ngai. Ndiũĩ we nĩkĩ kĩgiragia ũtungate Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ, no we nĩ ũĩ. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu gĩkũhingagĩrĩria gũtungata Ngai na kwĩheana kwĩ Ngai. No Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, arenda ũmũtungate. Arenda wĩheane kũrĩ we. Wĩheane kũrĩ we. Ũheane indo ciothe na kũrĩ we. Ũmwĩhe we. Ũmũtungatĩre ũgĩteithia andũ. Hihi ndiũĩ nĩkĩ kĩgiragia ũtungatĩre Ngai. No Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratwĩta. Ndiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Hihi kĩrĩa gĩgũtũma ũthurwo uge ndũkwenda, tondũ ti inyuĩ mũtungataga hau, ti ndikwenda niĩ. No erire Musa, nĩ niĩ ndombire mũndũ, ona kanua kau nĩ ndakombire, na ndĩna ũhoti wa gũkahinga biũ kana gũkahingũra. Atĩ niĩ ndĩ mũnini ndingĩhota gũtungata, atĩ nĩ niĩ ndakũmenyire ona ũtanaciarwo, ona ngĩthugunda, ona ngĩkũmbania mahĩndĩ maku wĩ mbaya mami wanyu. No rĩu ngũkĩremwo nĩ gũkũnyitĩrĩra, na nĩ ngũtũragia muoyo, nĩ niĩ ngũhete kĩrĩa wĩ nakĩo. Angĩ magĩaga na excuse ya indo ciao, nĩ mawĩra. Ndigũka mahoya nĩ wĩra, ndĩ busy. Nĩkĩ kĩu kĩgiragia ũtungate Ngai? Nĩkĩ kĩu kĩgiragia ũhonoke? Tondũ ndũngĩkorwo ningĩ ngoro ndũkwenda kũhe Ngai. Arakwĩra hingũrĩra mũrango nyingĩre, ngũthamakĩre, ngũtongoragie, nawe watũra wĩyũmĩtie ngoro. Njugaga wega, ndũngĩthiĩ thoko ĩno ĩ haha Thika main stage, ũcemanie na mũtumia hau nja, ũkenda kũingĩra washroom kũihũrĩte andũ, na wĩna bagi wĩna mũhuko, wĩna mbia na thimũ na indo ingĩ, ũkore mũndũ stranger, tondũ ũrenda kũingĩra nayo washroom, ũmwĩre nyitĩra haha njũke, ndũngĩkora kĩndũ, tondũ mũndũ ũcio ndũmũĩ, no gũthiĩ angĩthiĩ nacio. No aingĩ aitũ tũrehokera Ngai mĩtũrĩre itũ, tũkehokera Ngai ciana citũ, tũkehokera Ngai mawĩra maitũ, tũkamwĩhokera maũndũ maitũ, na tũtimũĩ, tũtimũĩ, tũtirĩ twamwĩhe. Enda tũheo worship ĩmwe nĩ praise team, tũrũgame na igũrũ na tũkĩina worship ĩno, wĩyũrie kana we ũrĩ weheana kwĩ Ngai, na nĩkĩ kĩu kĩgiragia wĩheane kwĩ Ngai, nĩgetha ũhoe Ngai ũmwĩre akuohore, akwaũre, tũine njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa ĩgiragia tũkũgoce. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe, ndahoya Mwathani, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ. gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe. Hihi wĩ hau na ndũrĩ wahe Ngai mũtũrĩre waku, ona akorwo wĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ waku, we ndũmũhete ngoro yaku, ndũrĩ wahonoka, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda kũhonoka, oya guoko ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonoka na ũrũmĩrĩre Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ, atuĩke mwathi na mũtongoria, athamakagĩre ngoro yaku. Mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe. Twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega tondũ nĩ watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ nĩ ũrenda tũgũtungate na kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa ũtũhete, ona na njĩra ya gũtungata arĩa angĩ. Twagũthaitha ũtũhotithie gwĩka ũguo, nacio iremithia ciothe iria itũmaga tũkũgocithie wega, Ngai wa matu-inĩ, iremithia ciothe iria itũmaga twage gũkũgocithia wega, twage gũgũtungata wega, twaũre Ngai, twagũthaitha twehererio ciothe, guoya wothe ũrĩa twendagĩrio nĩ caitani tũkaremwo nĩ gũgũtungata na ũcamba, twehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona doubt, ona iremithia iria tũheanaga, twĩhotithie Mwathani gũgũtungata mwaka ũyũ. Mwathani, tũrorete kwambia mwerũ, ona kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, tũteithie tũgũtungate na nĩgetha ũkenagio nĩ ithuĩ na ithuĩ ũgatũrathima tũkamũkĩra irathimo ciaku. Nĩ ũheo ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you so much, Elder, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Nĩ gĩatũrathima na twacokia ngatho, onawe kũrathime. Tũgũthiĩ na mbere na mahinda maya nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũheana gĩcunjĩ gĩa ikũmi na kĩrĩa tũreheire Mwathani ũmũthĩ, na nĩ tũgwĩta Elder Esther nĩgetha atũtware na mbere rĩu angĩ. Bwana asifiwe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Wale wako na fungu la 10 waje ili tuweze kuomba, na arĩa marutĩte kupitia kwa mtandao hata wao wakuje. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa ĩnakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Nĩ twacokia ngatho Jehova Ngai, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mĩaraho mĩega, nĩ tondũ nĩma nĩ waranĩria na ngoro citũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa ũtungata na gũtũririkania ũhoro wa gũkũgocithia nĩ ithuĩ na indo iria ũtũhete. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku, aya menyihia maturia maru mbere yaku na mbere ya kĩgongona, na nĩgetha Mwathani marehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩmwe kĩa iria ũmarathimĩte nacio. Jehova, nĩ tũramarehe moko-inĩ maku Ngai, o toguo makũgocithia, o toguo magũtungata kĩgongona-inĩ, Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo. Jehova Ngai, nĩ tũrarehe ona mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku Ngai, Ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeke wega. Tũrahoya nĩgetha ona Mwathani ũtuĩke wa kũmahe ũgima mwega wa mĩĩrĩ. Tũkahoya Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo marĩ hatĩka-inĩ, Jehova Ngai ũkaririkana mũthenya ũyũ maturĩtie maru kĩgongona-inĩ magĩkũgocithia, na nĩgetha Mwathani ũkamehereria memenyi o yothe ĩngĩkorwo ĩtũmĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha yũke ĩmanyarire. Twamatangathithia kũrathimwo nĩwe magĩthiĩ na magĩcoka, Mwathani marathime. Rathima ũtungata wao nyũmba-inĩ yaku, rathima ũtungata wao Mwathani mĩciĩ-inĩ, rathima ũtungata wao ona bũrũri-inĩ kũrĩa marutaga mawĩra, kũrĩa marutaga biacara, othe Mwathani marathime na ũmeke wega nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nacio gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩu kĩarutwo twakĩrathimithia moko-inĩ maku, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtherema, na nĩgetha Mwathani andũ aingĩ makorwo magĩkũmenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Tuweke kwa tithe box. Naomba deacons, deacons tafadhali. Tulehe muhothi witũ. Njikaragie o hakuhĩ hakuhĩ nawe Ngai, rũgendo-inĩ rwakwa ruothe, njikaragie hakuhĩ. Mwathani ndĩ kĩĩga gĩaku, mũrata mũnene wa rũgendo-inĩ rwakwa ruothe, ndĩtwaranaga nawe, njikaragie o hakuhĩ hakuhĩ nawe Ngai, rũgendo-inĩ rwakwa ruothe, njikaragie hakuhĩ, njikaragie o hakuhĩ hakuhĩ nawe Ngai, rũgendo-inĩ rwakwa ruothe, njikaragie hakuhĩ. Kia ngatho o rĩngĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩma nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũhete irio cia o mũthenya, na ũgatũrathima na thayũ, na ũgatũrathima na wendo, ũgatũrathima na indo nyingĩ. Koguo tũtingiuga ndũtũrathimĩte, nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho tũrĩ mbere yaku Jehova Ngai, nĩ tondũ gatagatĩ ga icio ũtũrathimĩte nacio, imwe tũnyitĩte haha nĩcio twarehe nĩgetha ũtungata wa ũtungata ũthiĩ na mbere Jehova Ngai. Tũgakwambararia nĩ tondũ ona rĩrĩa tũraria na tũkaigua na tũkona maũndũ nĩ maritũhire, Jehova Ngai we ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Ona rĩrĩa kũrahana ta kũragĩa nduma, Jehova Ngai we ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo Mwathani ithuĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe Jehova Ngai. Biacara-inĩ citũ Mwathani nĩwe twĩrĩgĩrĩire, na tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega hau tũkinyĩte, nĩ tũramenya no ũgũthiĩ na mbere na gũtheremia biacara citũ. Ona mawĩra marĩa twandĩkĩtwo onamo Mwathani no tũramenya nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũhe kĩguni maitho-inĩ maku ona maitho-inĩ ma andũ Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa wathĩki ona nĩ tondũ wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia kũhĩtũkĩra kũruta Jehova Ngai. Kĩrathime mũndũ wothe waruta, rathima ona ũrĩa ũtanahota kũruta Mwathani, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ akona gĩa gũtũrutĩra. Na tũgĩcoka gũtigana Jehova, tũrahoya thayũ waku mũingĩ, tũkahoya ũikaranie na ithuĩ kĩambĩrĩria wiki, Baba korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka, nĩ twahoya Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũtongoria, nĩ tondũ nĩma tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũrũgame tũrĩkie na wega. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Twakinya mahinda mangĩ gĩthomo gitũ nĩ gĩathira, mũgũtongoragio nĩ Chania B, na twacokia ngatho nĩ gũka kwanyu. Nĩ ngwenda kũmũririkania athuri othe nĩ mwetereirwo kũrĩa igũrũ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Alex Kũng'ũ na nĩ ndakena, na Ngai amũhe wiki njega, amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. So praise and worship tukiuma. Githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akenwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ agaikũrũka itherero ithũĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Narĩtwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka ũkandirikania mũcara.